Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ona kana kue na ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Thank you, Jesus. Na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Thank you, Lord. We worship you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wega no tugi-inĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ngĩaria wega na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ici, ngĩrekereria hinya na ũtugi wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa o mũndũ, ngĩtharũrũkania mĩako yothe ya ndaimono. Roho Mũtheru atonya ngoro nĩ amomoraga mĩako ĩkũrũ na agaka mwako ũngĩ mwerũ. Nderirĩria twakwo mwako mwerũ tũkĩrũga mwaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩako mĩkũrũ ya mawaganu na mawĩhia Jehova mĩmomore no mĩthengie. Nĩ twĩrirĩirie gũtũũra nyũmba-inĩ yaku, nĩ twĩrirĩirie gũtũũra kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ twĩrirĩirie gũtũũra njĩra-inĩ ciaku. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, twoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you, Lord. Nĩngwenda gũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩngwenda gũtũũra nyũmba-inĩ Ngai, nĩngwenda, nĩngwenda nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩngwenda gũtũũra ndungataga Ngai, ngwenda gũtũũra ndungataga Ngai, nĩ Nĩngwenda gũtũũra nyungataga Ngai. Nĩngwenda gũtũũra thathayagia Ngai. Nĩngwenda gũtũũra thathayagia Ngai. Nĩngwenda, ĩni nĩngwenda gũtũũra thathayagia Ngai. Nĩngwenda gũtũũra nyinagĩra Ngai. Nĩngwenda gũtũũra nyinagĩra Ngai. Ngai nĩngwenda, ĩni nĩngwenda, nĩngwenda gũtũũra nyinagĩra Ngai. Nĩngwenda gũtũũra hoyaga Mwathani. Nĩngwenda gũtũũra hoyaga Mwathani. Nĩngwenda, Nĩngwenda gũtũũra hoyaga Mwathani. Nĩngwenda gũtũũra nyinagĩra Ngai. Nĩngwenda gũtũũra nyinagĩra Ngai. Nĩngwenda, Ĩĩ nĩngwenda gũtũra nyinagĩra Ngai. Nĩngwenda gũtũra ndĩnyihĩirie Jesũ. Nĩngwenda gũtũra nyinyiĩirie Jesũ, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũra ndĩnyiĩirie Ngai. Nĩngwenda gũtũra ndungataga Ngai. Nĩngwenda gũtũra ndungataga Ngai, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũra ndungataga Ngai. Nĩngwenda gũtũra ngĩgoocaga Jesũ, nĩngwenda gũtũra ngĩgooca Jesũ, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũra ngĩgoocaga Jesũ. Nĩngwenda gũtũra Mwathani. Nĩngwenda gũtũra ya Mwathani, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũra hoyaga Mwathani. Niĩ nĩngwenda gũtũra ndungataga Ngai. Nĩngwenda gũtũra ndungataga Ngai, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũra ndungataga Ngai. Nĩngwenda gũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩngwenda gũtũra Nyũmba-inĩ ya Ngai nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai, nĩngwenda gũtũra ndĩnyiihĩirie Ngai. Nĩngwenda gũtũra ndĩnyiihĩirie Ngai, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũra ndĩnyiihĩirie Ngai. Nĩngwenda gũtũra thathayagia Ngai. Nĩngwenda gũtũra thathayagia Ngai, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũra thathayagia. Nĩngwenda gũtũra hoyaga Mwathani. Nĩngwenda gũtũra hoyaga Mwathani. Nĩngwenda, Ĩĩ nĩngwenda gũtũra hoyaga Mwathani. Niĩ nĩngwenda gũtũra nyinagĩra Ngai. Nĩngwenda gũtũra nyinagĩra Ngai, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũra nyinagĩra Ngai. Nĩngwenda gũtũra hoyaga Mwathani. Nĩngwenda gũtũra hoyaga Mwathani, ĩĩ nĩngwenda gũtũra hoyaga Mwathani. Nĩngwenda gũtũra ndĩnyiihĩirie Ngai. Nĩngwenda gũtũra ndĩnyiihĩirie Ngai, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũra ndĩnyiihĩirie Ngai. O harĩa mũndũ arĩ wakwa na turie maru ka ta ũrĩa mũgambo waku ũtariĩ. Twanyiha mũno nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai wa igũrũ. Twanyiha mũno mũrĩithi mwega we ũtacenjagia ũtagarũrũkaga. Mwaka ũyũ ũtigĩtie mathaa ũthire, ũtigĩtie gĩko ũthire, no nĩ mwaka ũmwe wa ũrĩa tũgereire maũndũ-inĩ maritũ, nĩ mwaka ũmwe wa ũrĩa tũgereire mathĩna-inĩ maingĩ. No nĩ twakũgoca, no twerirĩria o gũtũũra nyũmba-inĩ yaku, twerirĩria o gũtũũra kĩgongona-inĩ gĩaku, twerirĩria o gũtũũra harĩ we mũrĩithi mwega, we Ngai ũiyũirwo, Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ twakenia mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgĩkwĩra tũra nyũmba-inĩ ĩno yaku, nĩ tũgũtũũra kĩgongona tũgũkenagia na tũgũthathayagia na tũgũkenia nĩ tondũ wĩ mwega. Ũguo nĩguo tũrenda. Amwe ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu o ciana aya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgoma tweiga moko-inĩ maku, we mũrĩithi mwega, mwene thayũ, we mwene riri, we tuohore Ngai, tuohore mũrĩithi mwega. Tũteng'eretio nĩ mathirĩ, tũgateng'erio nĩ rimũ, no nĩ tũrenda ũtuohore nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũgũtũũra nyũmba-inĩ ĩno yaku, nĩ tũgũtũũra kona-inĩ gĩaku, nĩ tũgũtũũra tũgũthatha, nĩ tũkwĩrirĩirie mũno, we mũrĩithi, we mwene thayũ, we mwene. Nĩ twakwĩnyihĩria, waria mũgambo njathane, andũ othe makwĩnyihĩrie, magũturĩrie maru, nĩ tondũ nĩ ũroka ũndũ werũ wĩke tũwĩroreire, nĩ tondũ we wĩ Ngai, wĩke tũwĩroreire, nĩ tondũ we nĩ wohoranaga. Rĩtwa rĩaku rĩro, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩ hinya. Nĩ twakũhoya mũno, we Ngai witũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tumũra kanua kaku wĩre Ngai nĩ thengio. Ũngĩrarĩ wa gũthira tiga nĩ ũhotani, tũngĩrarĩ a gũteng'erio na tũnyitwo nĩ thũ itwa mwathani, tũngĩrarĩ a kũragwo nĩ magongona ma ndaimono, no igũrũ nĩ rĩ tũrarĩ a gũthira na nĩ ithuĩ tũ wĩra wa Ngai nĩ ũngĩraharaganirio thire moya ũtirĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩro, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we wĩ Ngai ũtacenjagia no ũtagaga, we wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio, ĩra Ngai nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, ĩra Ngai nĩ mwagĩrĩru tha-inĩ ciothe, njĩra-inĩ ciothe, ũtugi wothe nĩ wa Ngai witũ. Thank you, Lord. gũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩngwenda gũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩngwenda, ĩni nĩngwenda, ĩni nĩngwenda gũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩngwenda gũtũũra hoyaga Mwathani. Gũtũũra hoyaga Mwathani, nĩngwenda, ĩni nĩngwenda, ĩni nĩngwenda gũtũũra hoyaga Mwathani. Nĩngwenda gũtũũra thaithaga Mwathani. Nĩngwenda gũtũũra thaithaga Mwathani, nĩngwenda, ĩni nĩngwenda, nĩngwenda gũtũũra thaithaga Mwathani. Nĩngwenda gũtũũra nyinagĩra Jesũ. Nĩngwenda gũtũũra nyinagĩra Jesũ, nĩngwenda, ĩni nĩngwenda, ĩni nĩngwenda gũtũũra nyinagĩra Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Limbusikari tayari naya laikasikari dabasenarikia lanarikari dabasenarikia ridabasaina likia radasikaya rabasinarikaya lainasikori dabasinarikaya. The mighty name of Jesus. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Nĩngwenda gũtũũra nyinagĩra Ngai. Nĩngwenda gũtũũra nyinagĩra Ngai, nĩngwenda, ĩni nĩngwenda, ĩni nĩngwenda gũtũũra nyinagĩra Ngai. Nĩngwenda gũtũũra hoyaga Mwathani. Nĩngwenda gũtũũra hoyaga Mwathani, nĩngwenda, ĩni nĩngwenda, ĩni nĩngwenda gũtũũra hoyaga Mwathani. Thank you, Lord. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Nĩ twagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa metĩkĩra gũkwĩnyihĩria na gũkwambararia mũno. Igua gũkaya na gũthaithana kwao. Igua gũthaithana gwa athuri aya. Igua mathaithana ma atumia aya. Igua mathaithana maya ma anake na airĩtu na cia ngenge. Ona ũigue mathaithana maitũ tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twaturia ndu citũ cia ngoro na cia mĩĩrĩ, na twaiga wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ harĩa ũrĩ, ũrũgame na magũrũ maku. Jehova mũrĩithi wa arĩithi, we wĩrutagĩra wĩra. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Thank you, Lord. Kwĩna hinya, hinya thakame. Kwĩ irathimo, irathimo, ira Wĩkuohorwo kuohorwo thakame. Thank you Lord. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ti-itherũ nĩ kũrĩ andũ a marika maitũ angĩ tũĩ na angĩ tũtoĩ marĩ makomete mbĩrĩra, na angĩ marĩ thĩinĩ wa mocarĩ, angĩ marĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ twambanĩrĩirie mwaka ũyũ nao, no nĩ twoiga kwĩna hinya kĩgongona-inĩ gĩaku, kwĩna hinya kiugo-inĩ gĩaku, tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngũgũtĩĩa Ngai, nĩ nyonete ũkĩhonania, nĩ nyonete ũkĩohorana, nĩ nyonete ũkĩrathimĩra andũ thahabu na betha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ nyonete ũgĩcenjeria andũ mũtũrĩre, ona rĩu no njetereire ũira wa mwaka ũyũ ũroka ũgĩthirĩrĩkĩra maũndũ marĩa ũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ nyonete ũkĩohera andũ mawĩhia na mawaganu mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ nyonete ũkĩhonania na ũkahonania mĩrimũ ĩ ruo na ĩ mathĩna, mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩaga mbeca nyingĩ andũ makendia nginya mĩgũnda. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai, ambararia moku na igũrũ uge nĩ thengio Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩire kĩgongona-inĩ. Anĩrĩra uge nĩ thengio Ngai, nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhoneirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ tũtigũthiũrũrũka na arĩa ũhonetie, nĩ ngatho tũragũcokeria. Gũtirĩ ngoga tũrenda na mĩrimũ ĩrĩa ũthengetie, gũtĩo tũrenda na mĩrimũ ĩrĩa ũhonanĩtie, no twainamĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twainamĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga nĩ ũrĩ hinya na twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ arĩa ũrathimĩte, ona ithuĩ nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ti-itherũ we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũrũkaga, Ngai ũiyũirwo nĩ tha, Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, nĩtuonete ũgĩka. Ti-itherũ wĩ Ngai, tũkire gũkwambararia na kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, na gũkwĩra nĩ twĩrirĩirie, ona thũ citũ ciatũgarũrĩra nguo, ithuĩ nĩ tondũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. We nĩwe Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai. Thank you Lord. Wĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Mwaka ũcio ũrĩkĩtie gũthira nĩ tuonete Ngai. Andũ aingĩ nĩ mahonetio na nĩ mohoretwo. Andũ aingĩ nĩ moimĩte cioho-inĩ cia mathĩna. No nĩguo mwaka ũrĩa kĩgongona kĩahatĩrĩrĩka. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũgarũrĩrwo maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Ona thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai nĩ ihinda rĩa kũgarũrĩrwo maũndũ. Aciari aku nĩ mekũgarũrĩrwo mũtũrĩre, ciana ciaku nĩ ikũgarũrĩrwo mũtũrĩre, onawe nĩ ũkũgarũrĩrwo mũtũrĩre. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda nĩ ũkũgarũrĩrwo mũikarĩre ũrĩa ũraikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkũgarũrĩrwo mũtũrĩre. Macini icio nĩ irorwo na mũtige itherũ na macini. Bwana asifiwe sana. Uga nĩ ngũgarũrĩrwo mũtũrĩre ona mũikarĩre, nĩ ngũgarũrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na thũ itigũtaũkwo nĩ niĩ, thũ itigũkuona, no rĩhĩtũkanaga nacio, tondũ nĩ ũkũgarũrĩrwo mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega, hũra rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nĩ ngũtaraga, nĩ nguonaga monthly prayers na Sunday service. Ngai witũ ndagĩte kũhonia andũ 9 a cancer. Ngai witũ ndagĩte kũhonia andũ 6 a arthritis. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No gaka no karũthĩa na nĩ ndakaiga thĩ. Ngai ekĩre hinya moko-inĩ maya hĩndĩ ĩngĩ, nĩgetha wĩra ũrutĩke na ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũngĩkorwo ũriganĩtie na mũhoi, mwĩre oimagare athiĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo ciĩre ihingũrie maitho cione ũrĩa Ngai ekaga na ũrĩa Ngai egocithagia, tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ti ciama fake, nĩ ciama original kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, kiugo gĩtagarũragwo, kiugo gĩtegũcenjia, kiugo gĩgũtũra ũrĩa kĩrĩ. Mwathani arogo. Tana mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre na wakorwo nĩ gũtũmwo ũtũmirwo hingũria maitho, na akorwo wĩ mission-inĩ nĩ thĩna waku, niĩ ona-inĩ Ngai, nĩgetha njigue ũrĩa Ngai arenda. Ona niĩ nĩ ngwamũkĩra kĩama, nĩ ngwamũkĩra hinya mwerũ, na ngwambanĩrĩria na ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩho. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũtaraga no ndiagĩrĩirwo nĩ gũtara. Ugai amen. Ngona andũ arĩa mokĩte, ndĩraria arĩa mokaga kũruta igongona rĩa gũcokia kĩ, ũguo ngamenyera hau. Bwana asifiwe sana. Arĩa mokĩte gũcokia ngatho mwaka ũyũ nĩ tondũ wa kwehererio mũrimũ wa arthritis nĩ andũ 6. Bwana asifiwe sana. Ngera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngera Ngai nĩ mwagĩrĩru. Na nĩ ndaiga karũthĩa kau thĩ kararĩ ka mwaka mũkũrũ. Rĩu Ngai ĩkĩre hinya ũngĩ moko-inĩ maya, andũ aya mohorwo, nĩgetha andũ aya mahonio na matũre moigĩte Ngai nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke nginyie hau. Bwana asifiwe sana. Spirit ya mwĩtĩo ndĩkaharũrũkio nĩ mweneyo. No ithuĩ tũrĩ andũ a kwĩnyihĩria Ngai, na tũrĩ andũ a kwambararia Ngai, na tũrĩ andũ a gũtũgĩria Ngai, na Ngai ũyũ ndecenjia. Ndetia mwaki kĩgongona kĩ, arĩa othe mekũingĩra na mũrango-inĩ ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na kĩrĩa marenda megwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa me cioho-inĩ cia mathĩna, ndoiga nĩ ndaingata thĩna, nĩ ndaingata cioho cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa me cioho-inĩ cia mĩrimũ, twaigĩrĩria mĩrimũ ya mĩthemba yothe, twaigĩrĩria mĩrimũ ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mukire kurugia mwaka. Bwana asifiwe sana. Niĩ njũkire kwamũkĩra kĩrĩa igũrũ rĩkũrekereria. Mĩaka ndũgĩte mĩingĩ na ndĩng'anaga. Bwana asifiwe sana. No wĩra ũrĩa Ngai aruta nĩ woneka. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa Ngai aruta nĩ wĩkaga atĩa? Ndirĩ ndaganwo nĩ mĩaka ĩrĩa ndũgĩtie. Mĩaka 50 nĩ ndũgĩtie. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ũrũgĩtie mĩaka 40. Na ũngĩakarũgia 30. Ũndũ ũtariĩ nĩ kũrũga mwaka. No nĩ kũrĩ ũndũ ũkũhana. Tondũ nĩ ũkwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania kilomita iria umĩte, harĩa umĩte, ta atĩ nĩ ũkwamũkĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngũthoma maandĩko me thĩinĩ wa Athamaki ũrũgamĩte o ũguo ndagĩka nyinyi mũno. 22. Athamaki wa mbere 22. Na nĩ ngũcoka ndũge na haha ũguo ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra no ndikũrĩkĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre we nĩ ũkuaga Bible ũtukũ. Ndũĩ Bible ĩ thoni. Bible ĩ thoni ndĩkuagwo ũtukũ. Ona mũthenya ti andũ aingĩ mekaga atĩa. Tambarariai Bible cianyu ũguo. Tara mũriganĩtie kana nayo. Mwĩre conoka mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ona ti kwaga mbeca cia kũgũ nĩ gũtũrĩ. Mwathani arogocwo. Ũngĩrora cati ĩrĩa ĩkĩrĩte nĩ ya goro gũkĩra Bible ĩyo. Na cati ĩkĩraga na ĩgathi. Kĩratũ ĩkĩraga na gĩgathi. Bwana asifiwe sana. No Bible nĩ ĩtũraga. Mwĩre rũciũ Jumatatũ wa kerĩ ũkorwo na Bibilia. Ũkorwo ũgũrĩte kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko marĩrĩ thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 22 kamũraini ga 12. Nao anabii othe magĩkĩratha mohoro o ta macio. Makiuga atĩrĩ, thiĩi Ramothu Gileadi na nĩ ũkũgĩa na mũnyaka. Nĩ ũndũ Jehova nĩekũrĩrekereria arĩneane moko-inĩ maku we maki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ mũga na waririo nĩ kanua ka anabii. Waririo nĩ kanua ka anabii marĩ tũnua tũingĩ manyitanĩte. No nĩ harĩ mũnabii ũmwe wa Ngai wetagwo Mikaya wa Imura, na ndaragia ũrĩa anabii arĩa angĩ othe thĩinĩ wa bũrũri mararia. Ndekaga ũrĩa athamaki othe a bũrũri mararatha. Na gakundi gake karĩ o kanini ta gaka ga Theophilus. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ ũnabii wa Mikaya wa Imura woimĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ti gũtap atapĩte anointing. Bwana asifiwe sana. Ũnabii wake waheo igũrũ ũkĩrekererio moko-inĩ make, rũrĩmĩ rwake rũgĩthakario nĩ Ngai, agĩtuĩka wa kwaragia o maũndũ marĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Anabii acio angĩ othe makiuga mũthamaki nĩ ũgũtoria, ona wathiĩ nĩ ũkũhotana na nĩ ũkũhũndũka, na mũthamaki witũ muoyo tene na tene. Bwana asifiwe sana. Akiuga nĩ ndĩraigua na nĩ ndĩranyita, no nĩ harĩ kamũndũ gatangĩiyũria mũkuha na gatinyendagĩra maũndũ mega, gatiaragia ũrĩa andũ arĩa angĩ mararia na gatioigaga ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa maroiga. Nĩ ngwenda kũigua mũgambo, no ngĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũyũ nĩ ngũgarũra nguo ciakwa cia igũrũ nĩgetha ndikae kũmenyekana, Na nĩgetha ndikae gũtaũkĩka, no na twagarũrĩrwo nguo, thũ no ĩkũmenyeka. Thũ ciaku ona ciagarũra nguo, no ũgũcitaũkwo, na mũguĩ nĩ ũgũtherereka, na ndũkũhetia harĩa thũ yaku ĩrĩ, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua. Thũ nĩ ikwĩhumba ũrĩa wehumbĩte, ona nĩ igwĩkĩra macicio, gakũbia, na cingĩre ita-inĩ, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ. Kũrĩa Ramothu Gileadi maretha mũki Jehoshafatu, no nĩ acenjio, nĩ agarũrire nguo, kĩrĩndĩ gĩkĩmaka, arũi a mbara makĩmaka, tondũ nĩ merĩtwo ndirenda ũndũ ũngĩ, ndĩrenda ona mũthenya wiki. Wona mwamũnyita mũtigane mwamũthinĩkania nĩ athira. Marũthĩrĩria makĩona ũyũ ti Jehoshafatu, ũyũ ti mũthamaki ũtũmĩtwo kũrĩ we, tondũ nĩ agarũrire nguo. Kĩhĩ kĩmwe kĩa mbara gĩkĩng'ũrĩka na gĩgĩkinyĩra wega, gĩkiuga nĩ ihinda rĩa gũikia mũguĩ na mang'ũrĩ nyinũke. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Thũ ndĩramenyeka tondũ nĩ ĩgarũrire nguo. Ugai ameni. Gũtiramakania Caitani ehumbĩte nguo irĩkũ, gũtiramakania thũ igarũrĩte nguo mũthemba ũhana, nĩ tondũ waku, no nĩ gũkuoneka mũraika wa Ngai ũgwĩkinyĩra nĩ ũndũ waku, na athagathage ũta wake, athagathage irimũ rĩake, na arĩhake maguta wega, na tondũ nĩ maga ũrĩa megwethaga, ĩ tondũ mathaga nĩ makĩhananire, ĩ tondũ nguo nĩ ikĩhananire, we no ũtegũikia na mang'ũrĩ, na ũikia na mang'ũrĩ ũgũka ũthĩrĩrĩkĩte o harĩ mũndũ ũrĩa ũragũteng'eria, na gũtiramakania kana nĩ eirigĩire na magera haha ũguo atigĩtie, ĩra ũcio mũriganĩtie haha ũguo atigĩtie, atĩ nĩgetha ahote kuona akĩũra. Hau nĩho mũguo ũroka ũtonyete, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ atigĩtie irima rĩa mũguĩ wa thũ kũgerera, nĩ tondũ wa ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Makanitha nĩ mahanaine, ahunjia nĩ mahanaine, no Ngai ti kamwanya gagũtũma ũmenyekane. Ngai ũrĩa tungatagwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũma thũ imenye, tũma thamaki mamenye, tũma arĩa matũteng'eragia mamenye. Na rĩrĩ Mwathani, mĩguĩ ĩrĩa yothe ĩngĩikio na kũrĩ ithuĩ, ithuĩ tũrĩ airigĩre, no ũthiũ-inĩ wa thũ nĩ hatigĩtio kamwanya, na nĩko mũguo kũgerera. Nĩ kũrĩ mũndũ ũragwetha mũciĩ-inĩ wanyu, mwĩre ndekuona. Nĩ kũrĩ mũndũ ũragũcaria itũũra-inĩ rĩaku, mwĩre ndekuona, tondũ we wĩ mũirige, we wĩ mũgitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga nake mũrekio ũrĩa wathiĩte gwĩta Mikaya akĩaria nake akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, ũhoro wa anabii arĩa angĩ othe ũheanĩtwo atĩ mũthamaki nĩekuona wega. Haleluya. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩte wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga gũikario thĩ nĩ ũnabii, ũbatiĩ nĩ gwĩka. Uga nĩ ndĩiguĩrĩire Ngai, nĩ ndĩyoneire Ngai, nĩ nyonete ũhotani wa Ngai, ndigũthikĩrĩria anabii arĩa angĩ. Ona thĩ yothe yaria mũgambo ũmwe, niĩ ndikwaria ũrĩa thĩ ĩraria, ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Anabii magĩthiĩ makĩra we mũtungatĩri tamaka mũtongoria archbishop wa kanitha mũna erĩte mũthamaki nĩekuona maũndũ mega. Bishofu wa kanitha mũna erĩte mũthamaki nĩekũhotana. Andũ othe arĩa marĩ igweta marĩtie mũgambo ũmwe, ndagũthaitha tondũ we ndũrĩ kĩene, thoguo ndakĩrĩ cibũ, mũrũ wa nyũkwa ndangĩthurwo nginya chairman wa mũnanda ndoĩkaine, ona agathiĩ uge ũrĩa maroiga nĩgetha uge mũthamaki nĩekuona wega, no ndikuga ũrĩa andũ maroiga, ndikuga ũrĩa athĩnjĩri Ngai maroiga, ndikuga ũrĩa arĩithi maroiga, nguga ũrĩa Ngai arenda njuge, ngwaria ũrĩa Ngai arenda njarie. Bwana asifiwe sana, tondũ ndiĩtĩtwo nĩ andũ na ndakinya harĩ ũ ngamahũrĩra ngoci ngathiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Nga tondũ ndikuga ũrĩa mareka atĩa. Onawe ndũkoige ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, uga ũrĩa Ngai arenda. Ndũkoige ũrĩa arata marenda, uga ũrĩa Ngai arenda. Ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ Ngai gũtũra nyũmba-inĩ ĩno yaku. Ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ Mwathani gũtũra tũkũhoyaga, gũtũra tũkũinamagĩrĩra. Tũrenda gũtũra ũhonokio-inĩ waku tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũtikuga ũrĩa kĩrĩndĩ, uga na hinya, tũtikuga ũrĩa kĩrĩndĩ, tũtikuga ũrĩa andũ, tũtikuga ũrĩa arĩithi, tũkuga ũrĩa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndigana megwĩtĩkania na niĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũmenye ũkiuga ũguo tũtiendaga igua kũrĩ ũrĩa kuoneke. Bwana asifiwe sana. Tũtikuga ũrĩa kĩrĩndĩ, tũtikuga ũrĩa arĩithi, tũtikuga ũrĩa andũ, no tũkuga ũrĩa Ngai. Nĩ aigana mekũnyita guoko? Na ũmenye ndatua gwĩkĩrwo iboko ndũkore, no aigua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũtikende, tũtikuga ũrĩa anabii, tũtikuga ũrĩa arata, tũkuga ũrĩa Ngai. Na tũine rwa Naomi Karanja. Ngĩhotora ne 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 ne. We tondoira no ũrĩkie. Ngũthirie. Karama mwaki coka cia Ngai wakwa ikajaga muotora ati nĩguo ndikae kũnina nĩ thũ cia wega kwa ihenya ngateng'era mũringa andũ arĩa athĩni nĩwe mũũreria na nowe ũmakagĩria tawa wao Mũrungu njĩra yaku nĩ ngorĩrĩgiri tanagia na ũnjaga muotoro ũiwa ati nĩguo ndika iĩ nĩ thũ ciakwa ũheaga mauma waũnyanya ngateng'era ĩia mũgoma. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie ona watondoira-rĩ, kaĩ ũguo kũrĩ ona rwariga-rĩ, ng'ung'uaga no kainia ciande-ĩ, no ũkũrathimwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ithe tũtirorete gũkĩrũga mwaka, tũrorete kũrũga kĩ? Mwathani arogocwo. Mwaka ũyũ nĩ ũkũrathĩrwo maũndũ maingĩ mũno, no gũtirĩ ona ũmwe ũkũhinga. Haleluya. Igũrũ rĩroiga gũtirĩ ona ũmwe ũkũhinga, ũkũrathwo nĩ anabii a mathara. No nĩ tũkũmenya anabii a ma, tondũ ũrĩa mekwaria Tũtiĩthiũrũrũkia matukũ 30 tũtambĩrĩirie kuona ndariri. Ngai ũrĩa tũkwaria kĩgongona-inĩ, heithia kĩgongona gĩkĩ gĩtĩo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Na ũreke mũgambo ũrĩa tũkwaria ũkorwo umanĩte na kũrĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Reke njokere kamũraini ga 13 na ndũkanoge nĩ kũrũgama. Nake kio ũrĩa wa akĩaria nake akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, ũhoro wa anabii arĩa angĩ othe ũheanĩtwo atĩ mũthamaki nĩekuona wega, ũkaario o ũndũ o ũndũ. Ugai na hinya, ũkaario o ũndũ, ũkaario o ũndũ. Nawe ndagũthaitha, reka ũhoro waku ũtuĩke o ta wao mũndũ o mũndũ, warie ũhoro wa atĩ nĩ gũkuoneka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre tinda hau nyakang'a, tinda hau nyaka mũka wa thigari. Nĩ ndĩraigua ũrĩa ũroiga. Haleluya! Ona thauti yaku nĩ njega. Ugai ameni. Ona ũrakiuga ũndũ mwega. Haleluya! Ona ndarũthĩrĩria ndĩrakĩona we wĩ mũhonoku, na kwanja wĩ no kaigĩrĩrwo kĩ no tinda. Bwana asifiwe sana. Tinda, tinda. Mikaya, twagũthaitha ĩtĩkĩra kwĩnyihia, tondũ mũndũ aingĩra ũthamaki-inĩ ararĩa na akanyua na akainũka na mbahaca ndune na ya white. Ĩtĩkĩra Mikaya kwaria ũrĩa andũ aya maroiga, ti ũrĩa Ngai aroiga, ũrĩa andũ aya mareka atĩa. No Mikaya aroiga tinda na njukũ cia honoki. Bwana asifiwe sana. Njukũ cia kĩ? Cia iromo. Cia honoki nĩ cia iromo othe. Akorwo ndũrĩ wacuka na icio cia honoki, menye ndũrĩ wahonoka, ũbatiĩ nĩ gũkũrwo na ũke ngugithie ihoya rĩa tomba. Ahonoki nĩ macukanaga njukũ nje. Tinda hau. Mwathani arogocwo. Matũ nĩ maraigua ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, maitho nĩ marona ũrĩa andũ aya marenda. No Isaia akĩaria akiuga andũ aya nĩ nda ciao mekĩrĩire tarĩ Ngai. Mikaya agĩcokia. Tareke tũigue kamũraini ka 14. Nake Mikaya akiuga atĩrĩ, nake Mikaya akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo-rĩ, mũtiuge ĩ, ũndũ ũrĩa Jehova arĩnjĩra rĩ, nĩguo ndĩrĩaria. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Hũra rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri itũ ĩ haha, o ũrĩa Ngai ũrĩtwĩra rĩ, nĩguo tũrĩka, nĩguo tũriuga. Na mwaka ũyũ tũrorete rĩ, ũrĩa ũrĩtwĩra rĩ, nĩguo tũrĩka na nĩguo tũriuga. Reke nyakang'a mathiĩ na mbere na kwaria. Bwana asifiwe sana. Reke andũ a Mũhebe mathiĩ na mbere na. Bwana asifiwe. No icokia ihoreru, Ngai arĩa ũrĩnjĩra ndathime nĩo ndĩrathima, arĩa ũrĩnjĩra njohore nĩo ndĩrĩohora, ũrĩa ũrĩnjĩra njĩke-rĩ, ũguo nĩguo ngwĩka. Ũguo mwaka ũyũ ũroka nĩ wa gũthikĩrĩria mũgambo. Ngai ũrenda njĩke atĩa? Tatubũra kanua ũrie, Ngai ũrenda njĩke atĩa? Bwana asifiwe. Ngai ũrenda njuge atĩa? Ngai njĩke atĩa? Ngai ũyũ agũkwerera akwĩre atĩrĩrĩ, mwana wakwa, ũtũre nyũmba-inĩ yakwa, ũtũre kiugo-inĩ, ũtũre njĩra-inĩ ciakwa. Ũguo nĩguo Ngai aroiga. Toria rĩngĩ. Ngai njĩke atĩa? Ngai ũrenda njuge atĩa? Tondũ ũrĩa ũkora njuge rĩ, ũguo noguo ndĩriuga. Ũrĩa ũkũnjĩra njĩke rĩ, noguo ndĩrĩka. Ndigũthikĩrĩria nabii arĩa matarathaga mataromithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Ũrĩa ũkũnjĩra njĩke, ũrĩa ũkũnjatha, nĩ ngũgwathĩkĩra. Nĩ aigana meharĩirie gwathĩkĩra Ngai? Toya moko maku wega. Bwana asifiwe sana. Mwaka ũyũ nĩ wa gwathĩkĩra Ngai. Kawaiga moko thĩ. Mwaka ũyũ ũngĩ nĩ wa gwathĩkĩra, nĩ wa gũthikĩrĩria, nĩ wa gũtwarana. Na reke ngwĩre, anabii a mathara arĩa ũrĩa kũharaganio nĩ ikinyu, na ndũkaharaganio hamwe nao, ndũkaninanĩrio hamwe nao, ndũkae gũtahanĩrio hamwe nao, nyũmba ciaku itikae kũninanĩrio hamwe na ciao, tondũ we matũ nĩ mekũigua ũrĩa Ngai arenda ũigue, nĩ megwĩka ũrĩa Ngai arenda wĩke. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana, nĩ tũratwarana. Tarekei tũthome hamwe. Nake Mikaya akiuga atĩrĩ, haiya, ndoiga tũthome hamwe. Nake Mikaya akiuga atĩrĩ, Ngai ona aya magũagio me kĩgongona-inĩ mohere, acio marũgame. Bwana asifiwe sana. Muge thutha wakwa. Nake Mikaya akiuga atĩrĩ, ũrĩa Jehova atũũraga muoyo rĩ, ũndũ ũrĩa Jehova arĩnjĩra noguo ndĩrĩaria. Nake Mikaya akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ũndũ ũrĩa arĩnjĩra nĩguo ndĩrĩaria. Ũguo ũkirie mũhaka. Ti ihinda rĩa kwaria ũterĩ, nĩ ihinda rĩa kwaria wĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwaria wĩkĩte atĩa? O ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo rĩ, ũndũ ũrĩa Jehova arĩnjĩra noguo. Ĩ nĩ tũratwarana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũkira, tondũ twĩ mwaka wa ihenya rĩtaramenyekana rĩa mũthemba ũrĩkũ ũrĩa tũrorete kũingĩra. No ndũngĩhota gũteng'era ũkĩaragia, ndũngĩhota kwaria ũgĩteng'eraga. Mwathani arogocwo. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhingũra andũ aya meciria na maitho ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho, nĩgetha mataũkwo nĩ ũtugi ũyũ na mataũkwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno, tondũ nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩkirĩra, nĩ ihinda rĩa mũndũ gũgũthikĩrĩria, no ti ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũgambo wa mũndũ, ti ihinda rĩa gũthikĩrĩria bishofu wao, ti ihinda rĩa gũthikĩrĩria reverendi wao, ti ihinda rĩa gũthikĩrĩria mapastors ao, nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai. Ũndũ ũrĩa ũrĩaria nĩguo tũriugaga, ũrĩa waria nĩguo ndĩrĩanagĩrĩra. Njĩkĩra mũgambo ũrĩa ũrĩendaga njarie, thĩ ĩno yothe ĩ yaku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai. Mikaya akĩaria kiugo kĩa ũhotani, agĩconora anabii othe arĩa andũ moimaga thutha mathiĩ makamone. Mĩrũrũngano ya andũ akĩmĩthahia, mĩrũrũngano ya andũ akĩmĩthatia. We wĩtagwo Ngai akiuga ndigũthikĩrĩria ũrĩa kanitha ũroiga, ũrĩa andũ a kanitha maroiga. Akiuga ndigũthikĩrĩria ũrĩa anabii maroiga. No agĩ-confirm akiuga ekuga ũrĩa arenda uge. Ona ithuĩ nĩ twatua matua ma kugaga ũrĩa ũrenda tuge. Makwaragia ũrĩa ũrenda twarie. Ona twathinĩkanio, ona tuokĩrĩrwo, tũtikwaria ũrĩa bũrũri ũrenda, tũtikwaria ũrĩa matũũra marenda, tũtikwaria ũrĩa mĩciĩ itũ ĩrenda, ona tũtikwaria ũrĩa ahunjia arĩa anene maroiga, tũkwaria ũrĩa ũgũtwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai tũhingũre matũ maitũ, tũhingũre maitho maitũ. Nĩ tũrenda kũigua mũgambo waku, nĩ tũrenda gũtwarana nawe. Tu ihenya-inĩ inene na thĩ ĩno nĩ ũroka kũmĩkũnja ta irũa. Waganu nĩ ũkĩrĩte njano, kwĩyenda nĩ gĩte njano. Nĩ twahera maya mothe Mwathani, tũiguĩrĩre tha Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra tũiguĩrĩre tha, tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha we Ngai wa igũrũ, tũiguĩre tha we mũrĩithi mwega, tũiguĩre tha we mwene ũhoti. Twarie ũrĩa ũrenda twarie, tũthingatĩtwo makano-inĩ maitũ, tũteng'eranĩtio na ithuĩ kwĩ nduma kũrĩ ũtheri, no tũtikwaria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. Ndikwaria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda, ndikuga ũrĩa thĩ ĩno ĩrenda njuge, no nĩ nguga ũrĩa ũrenda, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru. Tumũra kanua gaku uge wĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Uga na hinya Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Na nĩ tũkuga ũrĩa arenda, nĩ tũgwĩka ũrĩa arenda, o ũrĩa Ngai ũrĩtwatha ũguo nĩguo tũgwĩka. Ũrĩa ũrĩtwĩra twarie ũguo nĩguo tũkwaria. Ũrĩa ũgũtwĩra tuge ũguo nĩguo tũkuga. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Ngai. Mikaya akiuga o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo rĩ, ũndũ ũrĩa Jehova arĩnjĩra noguo ndĩrĩaria. Ndagũtigithũkania na roho wa matũhũhũ, ndagũtigithũkania na mĩario ya matũhũhũ. Matũ maku ndamendithia kũigua mũgambo wa Ngai, ndamendithia kũigua kiugo kĩa Ngai. Ndũkoi ndũ marenda, uge ũrĩa Ngai arenda. Ndũkoige ũrĩa itonga irenda, ona ũrĩa arĩa marĩ hinya marenda, no tuge ũrĩa Ngai arenda. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ũrĩa nĩguo ngwaria, ũrĩa ũkwenda njuge nĩguo nguga. Ndigũthikĩrĩria athuri, ndigũthikĩrĩria atumia, ona anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ngũthikĩrĩria ũrĩa ũrenda. Ndoiga we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, ndoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thank you Lord. Nĩma wĩ Ngai, nĩma niwe Jehova Jireh, niwe Nindagũtũgĩria, ninda Gũtũgĩria Nĩ ma wĩ Ngai, nĩ ma nĩ ma ũngĩkorwo wĩna igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho tondũ twete kũhinga no ũrute ndũrĩ mũgirĩrĩrie nĩ mũndũ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũyũ, tũkũiga thĩ na moritũ maguo, tũkũiga thĩ na maũru maguo, tũkũiga thĩ na mbara iria tũgereire thĩinĩ wacio. Nĩ tuonete tũgĩthinĩkanio, nĩ tuonete tũgĩũkĩrĩrwo, no no tuonete Ngai ũkĩhonania, no tuonete Ngai ũgĩka maũndũ ma kũgegania, no tuonete ũhotani waku. Ndahoera magongona maitũ ma gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũritũ ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo mwaka-inĩ ũyũ, twakwĩra nĩ thengio. Tũkĩingĩra mwaka-inĩ mwerũ, Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Magongona maya manyitĩtwo nĩ ndungata ciaku nĩ ma moritũ, nĩ ma mathĩna, nĩ ma maruo, no wĩtagwo Ngai, wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Tigai kũheana mbahaca, mũndũ nĩ anyite kĩrĩa nakĩo ũguo guoko, nyitana guoko kuo ũrĩa ũguo. Magongona maya na kũrĩ we nĩ twoiga nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire mwaka-inĩ ũyũ, nĩ twoiga nĩ ngatho nĩ tondũ wa maruo marĩa ũtũkĩrĩtie mwaka-inĩ ũyũ, nĩ twoiga nĩ ngatho nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ũtũhonetie. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩka na ũkanyenda hingo ciothe, irio ciakwa iria ndĩa Maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũhe. Na muoyo naguo nĩwe waheire, Nĩwe ũgiragia ngwe, ũkĩmegia hinya waku, ingĩtindaga wewe mũthenya ona ũtukũ, nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mega, kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria Nĩ wega waku Mwathani, igũrũ, no no nĩ nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage wewe mũthenya na ũtukũ, nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ingĩhota gũgũcokeria Waku Mwathani, wa igũrũ, no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage wewe mũthenya na ũtukũ, nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri Na kũrĩ nduma. Mani yakwa iria ndĩaga. Maĩ marĩa njuaga. Ona nguo cia kwĩhumba ciothe no. Thank you. Nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ mũhĩngĩkaga nĩkĩ gĩatũma njuge mbahaca itikaheanwo. Moko maheani biacara mbahaca nĩ moko mena gĩko, igongona rĩaku rĩtingĩamũkĩrĩka. Mangĩkorwo marĩ moko ma masturbation, mangĩkorwo marĩ moko mataragocithia Ngai, igongona rĩaku rĩgũthahĩra hau. Tondũ wagwatio thahu na wanengerwo mbahaca nĩ mũndũ wĩna moko matarĩ matheru. Mwathani arogocwo. Ndiregaga nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Wĩrehere igongona rĩaku. Wakorwo ndũkumĩte na mbahaca mũciĩ, tigana na ici cia kanitha, ũkawĩrehe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩigua ndarega ndũkoragie nĩkĩ, ti mbeca ndĩrenda kuona iria ũraruta. Nĩwe ndĩragitĩ, nĩwe ndĩreka atĩa? Haya, irũngũ tũhe rwĩmbo rwa kĩgoco twambe tũgoce Ngai na tũkĩrĩkĩrĩria tondũ nĩ twambĩrĩirie nĩ tũgũkorwo na maguta ma mwaka mwerũ na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ kũmũtũma ngũmũtũma na kũrĩa ũgũthiĩ ũthiĩ weterere Ngai eke atĩa? Ya, Ngai eke atĩa? Ngai eke atĩa? Ũthikĩrĩrie ũ, ũthikĩrĩrie ũ. Bwana asifiwe sana. Tũkĩingĩra ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ, twambe tũgoce Ngai tondũ mathaa no mathiĩte, tondũ nĩ ngwenda gũtungata ũtungata ũrĩa Roho wa Ngai andeithĩtie. Mwathani arogocwo. No mũrũgamo witũ mwaka mũkũrũ, mwaka mwerũ ũrĩa ũroka nĩ wa Mikaya wa Imura. Nĩ tũraiguanĩra atĩ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo rĩ, ũndũ ũrĩa Jehova arĩnjĩra noguo noguo ndĩrĩaria. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo rĩ, ũndũ ũrĩa Jehova arĩnjĩra noguo Ndĩkaga. Na ũndũ ũrĩa Jehova aroiga ti andũ aingĩ maũkenagĩra. Ũguo we ũgũikara ũrakarĩte na mathĩna maku, no tũgwĩka ũrĩa Ngai arenda. Tũgwĩka ũrĩa Ngai aroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Nĩ inyuĩ njetereire mũtongorie kĩgoco na mũtongorerio hau mũrĩ, tigai gũtinda mũkiumĩra na gũkũ, iganĩrai o hau itĩ-inĩ nĩgetha tũtikae gwĩka atĩ mũno haha. Amen. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Maitũ Rũgamai o harĩa mũndũ arĩ. Sauti kidogo tafadhali. Ĩ Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ndũmagita ũhotani mũingĩ, ngumo na ũgociro gũcokerera, tuge ngumo na ũgociro gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgociro gũcokererio nene a Joshua erire Ngai, riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ, na ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa, ngumo na ũgociro gũcokerera, tuge ngumo na ũgociro gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgociro gũcokerera. Na niĩ nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wetongoreirie matihotagwo, ngumo na ũgociro gũcokerera, tuge ngumo na ũgociro cokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Umona ũgocira gũcokerera Mwathani nĩwe riumagarĩro rĩakwa Ona ihũndũkĩra nowe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ Kumona ũgocira gũcokerera tuge kumona ũgocira gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumona ũgocira Hallelujah. Hallelujah. Ndiramenya nĩkĩ mũraina rwĩmbo rũhũtu. Kamũhũtirie andũ a Ngai. Naomi nĩthondekeire andũ gacai mambe manyue. Andũ aya makĩrĩa hũtu. Nĩ macini ĩracetwo ndari. Eh? Nĩ macini ĩracetwo. Oh. Rĩu twakorwo twamĩcenjania. Ũguo mũtingĩina gũtarĩ macini. Aca no tũine. Ici itanombo mwambĩte kuombwo. Tiganai na macini. Mwathani arogocwo. Citũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũratũra kumagia hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu irĩima noerie mũkĩra mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩngwonete wĩ mwega Jesũ kĩambarara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditina ndirũnene na ngoro rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya ũrĩa wakĩreire nĩguo ndoria ndona nyitĩte no niĩ ngomĩrĩria mũkĩra mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete Jesũ kĩambarara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene aratakwa matigire ũguo tũrũraga gũtigana ũkĩnyendera maragia na mĩrũ ta Judasi atĩ nĩwandigire ĩyo na niĩ mũkĩra mũkĩra ici kuma nini-inĩ wakwa niĩ nĩngwonete wĩ mwega Jesũ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene cũthĩrĩria wone ngoma Hallelujah, ithuĩ tũgũtũra matu-inĩ. Ĩni nĩ Ngai waheire mwana wake muoya gĩathĩ-inĩ kĩa ũthamaki tondũ nĩathurĩire nĩ ũiguano wa Roho. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Iai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie Ngai mwendane mũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ makiuga mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iga nĩ kinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Nyende kũrũgama njĩra-inĩ icio cianyu, no nyende gũtinda Nyendaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende kwĩhumba ũrĩa inyuĩ mwenda, ngekĩraga fashoni o ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ, ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende gũtonya nyũmba-inĩ imwe irĩ thĩ, nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre, mwĩ moko igũrũ na mũngenerere, nĩ wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu, no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu, no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai. TV mũrata wa Ngai. Rogocu korwo Ngai ndamwĩtĩkĩririe ndangĩakũhutirie, no tondũ Ngai nĩendaga mũrekie. Amen. Nĩ twĩharĩirie. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verses 8, tathomai verses 8. Andũ a Ngai kaĩ mũgũire no mwathoma atĩ ona mũri waguo wakũrĩra thĩ na gĩthukĩ kĩaguo gĩa tumbũkĩra tĩri-inĩ. Nĩ waigua atĩ ona mũri waguo wakũrĩra thĩ nĩ ũrĩa gĩthukĩ gĩkĩ kĩrendekana. Koguo rĩrĩa gĩatemwo rĩ, mũri ũyũ no nginya ũkorwo ũthiĩte na thĩ, ũrike na kũu thĩ. Koguo mũndũ wothe ũgũkorwo na ngwatanĩro nũmu, a strong relation na Ngai, intimacy yaku ĩkorwo ĩ nũmu na Ngai, mũndũ ũcio nĩekũthundũra rĩngĩ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Koguo no nginya mũtĩ ũyũ ũkorwo wĩ kĩ, atĩ mũri waguo wakũrĩra thĩ. Twainaga rwĩmbo tukauga ndingĩenyenya, ndingĩenyenyeka, ndingĩenyenya, ndingĩenyenyeka, ana ndingĩenyenyeka. Wow. Maandĩko makaiga tondũ wa mũrukĩ wa maĩ rĩ, nĩ ũgathethũka na ũmore, ũmere, ũmerie honge o ta mũtĩ wa mũmerano. No igua mũtĩ ithuĩ kuga ithuĩ tugaga mũtĩ wa mũhandano, atĩ nĩ tondũ wa mũrukĩ wa maĩ, mũtĩ ũkerwo tondũ wa mũrukĩ wa maĩ nĩ ũgathethũka, nĩ tondũ wa Ngai. Kĩu ũronire kĩahwererekera, nĩ kawĩra karahwererekire, na kĩndũ rĩrĩa kĩoneka Nĩ ta waru ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ huko ĩkĩgucio na thĩ, wonaga ĩgĩthiĩ na thĩ gakahwererekera. Koguo nĩ ĩkerwo tondũ wa mũrukĩ wa maĩ nĩ ũgathethũka. Koguo nĩ kũrĩ na gũthundũra rĩngĩ. Na nĩkĩo Isaia aririe akiuga, ĩrai andũ arĩa thingu marigererio mao na mwĩtũrĩre. Atĩ mĩtũrĩre na marigĩrĩrio mao nĩ mageka atĩa? Nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Koguo nĩ mwaka witũ wa gũthundũra. Nĩ mwaka witũ wa kĩ? Wa kiria kĩratemirwo tigana na mũgĩtemi. Nĩ kana nĩ kĩhiko kĩu kĩratemirwo kĩroneka nĩ gĩathira, nĩ gĩgũthundũra rĩngĩ. Rĩngĩ nĩ mũirĩtu ũranjĩrorera nginya screen-inĩ, nĩ ũgũthundũra rĩngĩ, rĩngĩ ũrarora ũkona Ngai mwanake nĩ mũna nĩ aranthũkĩirie mũtũrĩre, ndĩragĩire nda, nĩ kũu no gũtemwo, nĩ kũrĩ gũthundũra rĩngĩ. Koguo rũgamai na igũrũ, twarĩrie kĩrĩa gitũ gĩothe kĩrathire na thũ in 2022. Riba sheka yandere mamazia. Lord, we worship you tonight. Thank you, Jehovah Lord. Tuteithie no tuiguĩre tha. Tumũra kanua gaku. Kĩu kĩrakũiguithirie ruo in 2022. Wĩre Ngai njiguĩra tha. In 2023 nĩ mwaka wakwa wa gũthundũra. Nĩ ndarega gũtũra ngunĩkĩtwo nĩ tĩri. Nĩ ndarega gũtũra ngunĩkĩtwo nĩ maĩ. Nĩ ndarega gũtũra nginya ngĩtwo nĩ magũrũ ma andũ ndigathundũre. Jehovah, have mercy on me. Lord, have mercy on your people, Lord. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku. Gũtiramakania gũtendemetwo maita maigana. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũthundũra rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki. Jobu akĩaria kiugo gĩkĩ akiuga mũtĩ nĩ wĩrĩgagĩrĩrwo, ona watemwo nĩ ũthundũraga rĩngĩ. Ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri. Njiguĩra tha nĩ tondũ wa wega waku. Njiguĩra tha nĩ tondũ wa ũtugi waku. Njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndarĩria mwaka wa 2023, atemia mĩtĩ yakwa 2022, ndahitha mwaka wa 2023 thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndahitha cioneki ciakwa cia 2023 thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndahitha kĩrathimo gĩakwa gĩa 2023 thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Hallelujah. Ũtugi-inĩ waku na thani ciaku ndagũthathaia na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ tondũ wĩ mwega Ngai, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo. O mũndũ arũgamĩte na igũrũ, tumũra kanua gaku warĩrie kĩndũ kĩu gĩaku kĩrathirire in 2022, ũkĩra kĩrirũke rĩngĩ. We have been given power and authority, na tondũ tũnua twitũ twĩna hinya wa kwarĩria 2023 kĩu kĩraiyĩtwo nĩ thũ, aroiga nĩ egũcokia, because he's a God of restoration. He will restore each and everything kĩrĩa gĩothe kĩiyĩtwo nĩ thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndakũgoca nĩ tondũ wa nene waku. Wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũtheru. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai. Faithful God. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. Thank you, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũtungata wakwa nĩ ũgũthundũra. Ũtungata wakwa nĩ ũgũthundũra. Kũrĩa guothe wahirwo nĩ thũ no kĩhithwo. Kũrĩa guothe watemirwo nĩ thũ nĩ ũgũthundũra in 2023 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoera ciana ciakwa Johnny, Gladys na Benson, cioneki ciao nĩ igũthundũra, gĩthomo kĩao nĩ gĩgũthundũra, kĩrathimo kĩao gĩtikũiywo nĩ thũ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndahoera wa Bishop John Gĩthire, ũtungata wake nĩ ũgũthundũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Lord, we worship you. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku. Thank you. Thank you. We worship you, Jesus. Have your way, Lord. Have your way, mighty Father. Have your way, Jesus Christ, the Son of the living God. Jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie. Jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie. Jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie. Jinsi wewe ulivyo mkuu. Amen. Tũgĩtĩkania tũkĩagarara in 2023, twetĩkania twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Githurai 44, tũgĩgũtĩĩa na tũgĩgwĩta Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. In 2022 tũrenda kwarĩria cioneki na iroto citũ iria itemetwo nĩ thũ na ikohwo nĩ thũ, kĩrĩa gĩothe kĩraninĩtwo gitũ in 2022 tũrenda kwarĩria ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ thũ citũ kũrĩa guothe cirĩ, twagithia ũgo wothe hinya, twagithia rogi hinya, twagithia ragori hinya, twagithia hoi ya shaitani hinya, twagithia thũ citũ hinya, twaugĩrĩria mahinya manyu, twaugĩrĩria magongona manyu, twaugĩrĩria rungu rwa iria, twaharagania magongona manyu, twahurunja magongona manyu, twatharũria magongona manyu, twamacina na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, kĩrĩa ũthamaki wa shaitani kũu rungu rwa iria, thĩna nyũmũ, rĩera-inĩ, mbũtũ ya mũcukani, kĩrĩa mũraiyĩte gitũ nĩ twagĩtia, nĩ twamũtunya, nĩ twamũtunyũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twaregana na maroho ma mathĩna, twamũhũndũrĩra mathĩna in 2022, mathĩna marĩa Tũmĩhutie, nĩ twayaũra, nĩ twamũhurunjĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaregana na mĩrimũ ĩrĩa tũraikĩirio, ĩrĩa ya ndĩra, ĩrĩa ya kĩruka, shaitani na andũ aku, oyai mĩrimũ yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twegwatĩra ũhonio in 2023, twetie ũgima wa mwĩrĩ, mĩrimũ ya shaitani, nĩ twaregana na cancer, nĩ twaregana na stroke, nĩ twaregana na diabetes. Reba sheka yanere mamasia, mĩrimũ yothe ya shaitani twamĩharũrũkia marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ, twamĩharũrũkia kũrĩ shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa mwaka wa 2023 twetie ũgima wa mwĩrĩ, twarĩria mĩĩrĩ ĩno itũ, gũthithia magũrũ maku thĩ, uge mwĩrĩ ũyũ wakwa, mĩrimũ ya shaitani na ya iruka na ya ndĩra nĩ ndamĩrega, ndĩkũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Haleluya, wĩ Ngai mwega. Twaria ũgima wa mwĩrĩ, kĩrĩa tũrĩrĩaga ũgima wa mwĩrĩ, kĩrĩa tũrĩhumbaga, kĩrĩa kũrĩa tũrĩgeragĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Twaregana na maroho ma thĩna, twaregana na maroho ma thĩna, twagĩrĩra ũtonga witũ, twagĩrĩra mbia citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Lord, we worship you. Thank you, thank you. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũnene. Twagũtĩĩa na twakũgoca nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twarĩria rĩera rĩrĩ, rĩrekie mbia citũ, rĩrekie mbia citũ. Twarĩria rĩera rĩrĩ, rĩrekie mbia citũ, twĩgwatĩra mbia citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. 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 Twaregana na thĩna, twetie ũtonga witũ, twaũgĩra rungu rwa iria, mbũtũ ya mũcukani na shaitani kũrĩa mũnyitĩte mbia citũ, nĩ twaciĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Lord, we worship you. Lord, we worship you. You are worthy, Jesus. You are worthy, Jesus. You are worthy, Jesus. We are worthy, Jesus. Gold and silver belongs unto you, O God. May you release it to your people, Lord. May you release it right now, Jehovah. Gold and silver belongs unto you, Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Ndaregana na roho wothe wa mathĩna kĩagarara 2023. Thĩna ti wakwa, thĩna ti wakwa, mĩrimũ ti yakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaregana na roho wa thĩna. Hallelujah. Yes. We worship you. Nĩguo Ngai, Give you the glory. nĩ twamũkĩra betha, nĩ twamũkĩra betha, nĩ twamũkĩra rĩera nĩ rĩaigua, 2023 nĩ yaigua, nĩ twaregana na thĩna, In nĩ the mighty twaregana name na of Jesus. mĩrimũ, In the nĩ mighty name of Jesus. twaregana. No more. For this year, Yes. 2023. Oh, yes. Hallelujah. Oh, yes. Hallelujah. I Hallelujah. receive. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Oh, yes. Hallelujah. Yes. Lord, we worship you. We worship Thank you, you, Lord. Jesus. Thank you, We Jesus. worship you, Jesus. I worship you. I glorify your holy name. Yes. Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Bwana amenikumbuka, sitarudi kuwa vile. Yesu amenisema, sitarudi kuwa vile. Mwaka wangu umefika, sitarudi kuwa vile. Mwaka wangu umefika, sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Oh, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Yesu amenikumbuka, sitarudi kuwa vile. Yesu amenikumbuka, sitarudi kuwa vile. Machozi yamefutwa, sitarudi. Huzuni imeondolewa, sitarudi kuwa vile. Maombi yamejibu. Amen. Wow. Wow. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩria mwaka ũyũ wa 2023. Ũmenye nĩ mwerũ, twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ mothamaki ma nduma mehandĩte, agent cia ndaimono, magongona mũbangĩte kũruta kana mũraruta ndagĩka-inĩ ĩno, mũritũhĩrie andũ arĩa thingu mũtũrĩre. Twakanja magongona mothe kũrĩa guothe mbũtũ ya mũcukani ĩrĩ, twaunanga magongona manyu, kwarunja magongona manyu, arogi tuoha magũrũ manyu, arogi arimũ tuoha magũrũ manyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarĩrie mwaka ũyũ mwaki wa Roho Mũtheru, kona ciothe twarie mwaki wa Roho Mũtheru, kaunti ciothe 47 twarie mwaki wa Roho Mũtheru, nja ya bũrũri, mabũrũri marĩa kũrĩ andũ aitũ marĩ, twarie mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩria mwaka ũyũ wa 2023, ũwarĩrie, handa maũndũ mega, ũhetwo hinya na wathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩa ũrenda kĩrirũke in 2023, gĩaku gĩakuire kĩarĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. It's our time for declaration in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, mighty Father. It's our time to cross over and take over thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh, hallelujah. Thank you, nĩ tondũ wĩ Ngai. I'm taking over. I'm Thank you, crossing Lord. over. I'm ruling. I'm overtaking. Kĩrĩa gĩakwa kĩaihirwo, I'm coming for it. 2023 nĩ kĩrahũndũka moko-inĩ makwa. Kĩrĩa gĩothe kĩohirwo ndakĩhũndũra moko-inĩ makwa. Spirit ya derailment ndũrĩ thĩinĩ wakwa 2023. I'm overtaking. Ndĩna speed ya anointing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Now overtake now. I'm overtaking now. In my spirit I'm overtaking. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. I'm overtaking. I'm overtaking. I'm overtaking. Kĩrĩa gĩothe kĩahĩtũkire, season ciakwa iria ciahĩtũkire, ihinda rĩakwa rĩa magetha iria ciahĩtũkire, itekwĩmenya, nderigĩtwo Ndahĩtwo nĩ thĩ, nĩ ndahũndũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. I'm overtaking, I'm ruling, I'm taking over thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia maroho marĩa mothe makoretwo makĩrura igũrũ rĩa mĩtũrĩre yakwa, the prince of earth arĩa makoretwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, thikĩrĩriai. Now I'm the one who is ruling. I'm the one who is sitting in the throne. 2023, you are not ruling me, but I'm ruling you. I am not under your feet, but you are under my feet. Now I am, you are under my feet. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambĩrĩria ũrĩa ũranjĩra nĩ ũhete hinya wa gwatha mabũrũri na anene a mabũrũri. Nĩndegwatĩra hinya ũcio thĩinĩ wa Jeremiah ũrĩa ũraria ũkauga atĩrĩrĩ, I've given you power to stamp upon the scorpions and the serpents thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩndwara thĩ, kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩnanga, kĩrĩa gĩtũkoretwo gĩkĩhukia rita rĩrĩ na ihinda rĩrĩ, nĩ niĩ ndĩrakũhukia, nĩ niĩ ndĩrakũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia tondũ gũtirĩ wĩna hinya waku. I'm taking over. I'm ruling. I'm overtaking because the favor of the Lord is upon me. The favor of the fruitness is upon me. The favor of fruitness is upon me. Nĩngũciara maciaro ihinda-inĩ rĩakwa. Ndigũkorwo na spirit ya derailment. Nĩngũciara maciaro ihinda-inĩ rĩakwa. Ndikũhukio kana ninwo. Nĩngũciara maciaro 2023. Nĩngũciara maciaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũtũgĩria mũno makĩria. 2023, I'm stepping over. I'm ruling. I'm overtaking. I'm recovering. Kĩrĩa gĩothe ndete miaka yangu iliyoziliwa na zinge 2022 narudisha. Pesa zangu ziliyoliwa na zinge nazirudisha. Amani yangu iliyoliwa na zinge nairudisha. Anointing yangu iliyoliwa na zinge nairudisha. Amani yangu nairudisha. Chochote changu kililiwa na zinge nakirudisha tena thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ndagũthathaiya, nĩndakũnenehia. Worship you, Lord. Maana hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna mwenye uwepo kama wewe. Ninakuabudu na ninakutukuza. Nakuinua. Ciana ciakwa citikũhuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana ciakwa citigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana ciakwa cia kĩmwĩrĩ ona cia kĩroho, mawĩra mao matikũhuka. 2023 kĩgongona gĩkĩ Gĩtikũhuka, gĩtigũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atumia kĩgongona gĩkĩ matigũthira, matikũhuka. Ndametĩria kũgimara gwa kĩroho, ndametĩria hinya wa kĩroho. Athuri no taguo, matikũhuka. Ndametĩria hinya wa kĩroho, ndametĩria ũũgĩ wa kĩroho. Anake na airĩtu ona ciana ndikũmathika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩndagũtĩĩa na kwambara ario, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩnderire iria kũhanana nawe, makinya maku ndĩmarũmĩrĩire. Ndakwambara ario, we wambarare igũrũ mũno. Nĩnderire iria kũhanana makinya ndĩmarũmĩrĩre. Amen. Thank you. Hallelujah. Tugatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai, na tũkarĩambararia na tũkarĩnenehia, nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Ndatũrũgamĩtie oro ũguo ithuothe tũhoerwo mwaka ũyũ wa 2023, no tũrĩ ũririkanaga twagarara mwaka tũgĩtia financial breakthrough. Koguo mwaka ũyũ nĩ witũ wa ũtonga. Ikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, nakuo kũu mũthithũ wa matu-inĩ kũrĩa maũndũ mega mahithĩtwo ũhingũrwo. Koguo ngwendaga Pastor Monica tũhoere ũrĩa gũtongorio nĩ Roho Mũtheru, na tũthathaie rĩtwa rĩa Ngai na tũrĩnenehie nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Karibu Pastor. Nĩtwagũtĩĩa twakwambara, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩnderire gũtwarana nawe, makinya maku Kĩrĩa twerirĩria nĩ makinya maku. Na nĩkĩo ũndũ wa kwĩra nĩ twagũthathaiya, nĩ twakwambararia. We wambararĩtio igũrũ mũno, we wĩikarĩte igũrũ mũno, mũthamaki mwene hinya wothe. Thengiũ mwene hinya wote. O kiugo gĩaku kĩrĩa wekĩra thĩinĩ wakwa ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, thĩinĩ wa Isaia 54 ũrĩa warĩirie Isaia ũkĩmwĩra, tondũ twaingĩra na twera rĩera, tũtigũthĩna, tũtigũkomba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaingĩra twariria mwaka, twawĩra it's the year of our financial breakthrough. Financial breakthrough thĩinĩ witũ. Ũrĩa werire Isaia ũkĩmwĩra, wĩaramĩrie handũ ha hema yaku, aramia hema yaku, tondũ nĩ twetia financial breakthrough. Aramia handũ ha hema yaku, aramia handũ ha hema yaku, aramia handũ ha hema yaku. Hakwa nĩ ndaaramia Ngai handũ ha hema yakwa, nĩ ndamiaramia. Ndakwĩra ndirenda tu kwaria na kanua atĩ ndĩrenda financial breakthrough. Mũthamaki mwene hinya, ndaramia na ndakwĩra kĩrĩa ndĩrenda na my finances. Ndakwĩra nĩ area ciothe iria ndĩrenda finances. Ndakwĩra thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wakwa ndĩrenda financial breakthrough. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩrabatara financial breakthrough. Thĩinĩ wa wĩra-inĩ wakwa ũrĩa ndutaga na moko ndĩrabatara financial breakthrough. Thĩinĩ wa ministry yakwa ndĩrabatara financial breakthrough. Rĩu nawe aramia handũ ha hema yaku, mwĩre financial breakthrough nĩ yake, tondũ nĩ arekererie finances. No nĩ atwĩra aramiai handũ ha hema yanyu nĩguo menye finances nĩ ciake, tondũ atwĩra kũhetũkĩra kiugo gĩake thĩinĩ wa Ayubu atĩ kũhetũkĩra tu mũnungo wa maĩ mũtĩ ũrĩa ũgĩthundũka, ũrĩa watemetwo kĩhonge kĩrĩa gĩgĩthundũka, nawe kũhetũkĩra mũnungo wa finances iria cirarekererio nĩ ũrathiĩ gũthundũka hema-inĩ ĩyo. Wamwĩra haha nĩho ndĩrenda financial breakthrough, nĩ ndĩrenda kĩna through finances, nĩ ndĩrabatara kĩna through finances, kũhetũkĩra kũgweta na kanua gaku, kũhetũkĩra kuga na kanua gaku. O kanua gaku nĩkĩo nĩko mũnungo, nĩko gagũtũma mũndũ ũcio ũthundũke, nĩko gagũtũma mũtĩ ũcio ũthundũke. Koguo ora ihinda rĩaku na ithaa rĩaku, kanua gaku nĩko aria, wĩyaramĩrie handũ ha hema yaku. Nĩ hema yaku ũraramia, kanua gaku nĩko mũnungo wa maĩ ũrĩa ũgũtũma mũtĩ ũcio ũthundũke hau warerekerio finance. Okorwo nĩ wĩra waku, uga wĩra wakwa ndĩrabatara financial breakthrough. Ngai, niĩ ndĩrabatara financial breakthrough mwaka ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndikwenda gũkombora handũ haha rĩngĩ, nĩ ngwenda tĩri ũyũ wĩingĩre moko-inĩ maitũ. Tũtikwenda gũgũkomborera, twenda haha hakorwo nĩ haku permanently, nyũmba ĩno ĩkorwo nĩ yaku. Nĩ ndĩrenda financial breakthrough ona mwena wa ũrĩo na wa ũmotho. Nĩ tũrabatara financial breakthrough ona cia gwaka, nĩ tũrabatara financial breakthrough. Nĩ ndĩrabatara financial breakthrough thĩinĩ wa kũhũra kũgũra tenti-inĩ, tenti itũ iria tũrĩthiaga, because I'm a moving altar. Tenti iria tũrĩthiaga kũmĩamba from one county to another ya 10 sita nĩyo ndĩtia na instrument ciacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki mwene hinya wothe, akĩrwe waria na kanua gaku. waku atĩ twĩyaramĩrie handũ ha hema itũ. Hema yakwa nĩ kũmĩtandaiya ndĩramĩtandaiya, nĩ kũmĩaramia ndĩramĩaramia, nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra kĩrĩa ndĩrabatara with the finances iria ndĩrakũhoya. Ndikwenda gũcoka gũikara ũguo hana, ndigũcoka gũthiĩ na mũthiĩre ũyũ Ngai. Ndirenda kwĩhumba ũũ, nĩ ndĩrenda ũnjenjerie mwĩhumbĩre, ndĩrenda ũnjenjerie mũthiĩre, ndĩrenda ũnjenjerie mũikarĩre, nĩ ngwenda ũcenjerie ciana ciakwa gĩthomo. Mũthamaki mwene hinya wothe, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ũkĩarĩria Isaia ũkĩmwĩra na atambũrũkithie matama ma cikaro ciaku marĩa macunjuirĩte. Nĩ ndatambũrũkithia matama ma cikaro ciakwa marĩa macunjurĩte. Nĩ maracunjurĩte nĩ ũndũ wa kwaga kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ndĩragĩte kĩĩrĩgĩrĩro magacunjuara, tondũ ndahanire ta Petero hĩndĩ ĩrĩa aikarire ũtukũ mũgima agĩtega, ndonire kĩndũ ona kĩmwe, akĩnoga akiumĩra, nĩ neti yake athambagia. Koguo nĩ matama make macunjurĩte, tondũ matianyitĩte kĩũngũyũ ona kĩmwe. Ona nĩ matama makwa gũcunjuara nĩ kwaga kũnyita kĩũngũyũ, no tondũ nĩ wanjĩra atĩ ndikareke macunjuare, ndimatambũrũkie, na niĩ nĩ ndamagucia marĩa maracunjurĩte mwena wa ũrĩo, nĩ ndamatambũrũkia kũrĩa ndĩraugĩte na ndikahoera maũndũ macio rĩngĩ, harĩa ndĩraugĩte na ndikaririkana maũndũ macio ndikamahoera. Rĩu nĩ ndathi kũmatambũrũkia kũndũ kũrĩa ndĩrakuĩte ngoro, ngauga ona niĩ ndirona kana nĩ ngahika, kana nĩ ngahikania, kana nĩ ngagĩa mwana, kana kambuni yakwa nĩ ĩkarũgama. Ndacoka kuo kũrĩa matama makwa maracunjurĩte, ndamatambũrũkithia rĩngĩ, ndamera kwĩna kũrirũka rĩngĩ, ndamera kwĩna Ngai ũracokia, kwĩna Ngai ũrahũndũra kĩndũ na kĩngĩ, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Maũndũ marĩa tũrakuĩte ngoro nĩmo nĩ twamahũndũkĩra rĩngĩ, marĩa tũramaigĩte mũthia, marĩa tũramacoketie kamwanya-inĩ, tũkauga macio nĩ mpoterea mbari, tũtikamahoera rĩngĩ. Twacoka thĩinĩ wa ithandũkũ-inĩ kũu dustbin kũrĩa tũramatete, nĩ twamoya tondũ nĩ watwĩra matama maitũ marĩa maracunjurĩte tũmatambũrũkie, na nĩ twamatambũrũkia. Wĩtĩkio witũ nĩ twaũtambũrũkia, nĩ twamatambũrũkia thĩinĩ wa 2023. Nĩ ndatambũrũkia kĩrĩa ndaugĩte ndigakĩhoera, nĩ ngũkĩhoera 2023. Kĩrĩa ndaugĩte ndikũkĩhandĩra rĩngĩ, tokorwo nĩ biacara wageretirie mbere na rĩa kerĩ, ĩkũrĩte mbeca nginya nĩ ũrakinyĩte mũthia nĩyo. Tiga gũtũma matama macio macunjurĩte, coka biacara-inĩ ĩyo ũmĩtambũrũkie, tondũ nĩ kwĩhandĩra thi kwĩhanda rĩngĩ. Na toguo tũronaga kũhuka kana gũthira, nĩ gũtherema, nĩ ũkũihũra thĩ ng'ima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tiga ũguo ũreyona we wika, ona nĩ ũkwandĩkana, tondũ nĩ wetĩkĩra gũtambũrũkia matama maku, nĩ wetĩkĩra kũmatambũrũkia thĩinĩ wa thĩ ng'ima, to bũrũri wa Kenya, to county 47 only, kina nja wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Certificate icio ũrathiũrũrũkĩte nacio cikaga kĩrĩgĩrĩro, nginya ũkacigarũrũngwo rĩrĩ, ũkona tarĩ wĩra wa wana wekire gũthoma. Coka kau ũracigĩte, oya certificate icio rĩngĩ, oya diploma kana degree kana ĩrĩa yothe ũthomeire, mĩtambũrũkie wega, tondũ kũrĩa ũrathiĩ kũgũthagũtha obici, roho wa Ngai nĩ agũtongoretie. Kũrĩa ũrathiĩ kũgũthagũtha nĩ ũkwĩgwatĩra gĩtĩ gĩaku nĩ prepared, Nĩ Roho Mũtheru. Tambũrũkia matama maku macio maracunjurĩte, maige wega rĩu, tondũ Roho wa Ngai nĩ akũririkanĩte. Ndũkũrĩra rĩngĩ, ndũgũcakaya rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Nyĩmbo icio ũraigĩte ibuku-inĩ, ũrageragia gũcibu gũcokanĩrĩria ũingĩre studio cirute, thikĩrĩria, thiĩ ũcioe rĩngĩ, wĩ prepare rĩngĩ, tondũ he mũndũ Roho wa Ngai aratũma akũ direct studio-inĩ. Macunjo macio maracunjurĩte matambũrũkie rĩngĩ, kĩoneki gĩaku gĩtambũrĩkie rĩngĩ, tondũ nĩ kĩririkane, wĩ mũririkane, wĩ mũhũndũrũrĩre riri. Ngai nĩ akũrĩkĩtie gũkũririkana, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana ta Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Ũkĩra Isaia, raihia mĩhĩndo ya hema yaku, onacio hĩngĩ ciayo ũcikindĩre makĩria. Nĩ kũraihia twaraihia hĩndũ cia hema citũ, tũracithimĩte kũringana na our finances. Ona nĩ tũrakwĩraga gakari karĩa tũrabatara nĩ gakari kataranyua maguta mũno, tũrakwĩraga gakari karĩa tũrenda no gakari gakũguo nokorwo nĩ gakũrũ. Rĩu thaa ici nĩ kũraihia tũraraihia mĩhĩndo ya hema citũ. Tũtirenda gakari tu ga gũtũkua, twenda ngari ya gũthiĩ gũkũhunjia, twenda ngari ya gũgũteithia, twenda kĩndũ gĩa gũgũteithia, twenda kĩrathimo gĩa gũgũteithia, twenda kĩndũ gĩa gũgũteithia. Oguo watwĩra tũraihie, na ithuĩ nĩ twaraihia kĩoneki gitũ, nĩ twaraihia wĩtĩkio witũ, nĩ twaraihia harĩa tũraũnyihanyihĩtie, nĩ twaũraihia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũronekanaga ta ithuĩ tũtangĩhũthĩrwo nĩ hinya wa Ngai, tũrataraga nĩ ng'ania na ng'ania, tũronaga ta kanitha wa mabati ũtangĩingĩhĩrwo nĩ wega wa Ngai, tũgĩciria nĩ makanitha manene. Harĩa tũragũkunderetie nĩ twaraihia, nĩ twaraihia mĩhĩndo ya hema itũ, nĩ twamĩraihia, nĩ twamĩraihia, nĩ twamĩraihia. Harĩa tũraugĩte nĩ mũico witũ, twaiga rĩu kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gitũ, nĩ kũraihia tũraraihia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Watwĩra hĩngĩ ciacio tũcikindĩre makĩria, nĩ twacikindĩra. Tũrarĩ na spirit ya doubt, tũkona tũtangĩka, nĩkĩo tũtarakaga permanent, nĩkĩo tũtarakũnyitĩte mũno makĩria, tondũ tũronaga ta tũngĩhũngũkĩra ngai ingĩ iria cireka maũndũ na ihenya na ihenya. No thaa ici nĩ gũkindĩra tũrakindĩra gwaku, na nĩkĩo tũrauga gwaku tũtikaima, gwaku tũtirauma, ona gũtirĩ hingo tũgoka tume. Nĩ gũkindĩra tũrakindĩra gũikara ũthingu-inĩ, ũtheru-inĩ na ũhoro-inĩ wa ma. Arĩa matũraga matũnyũrũragia matwĩraga no mũtũraga mũhoyaga ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ihinda rĩa kuona kiugo-inĩ kĩa andũ arĩa thingu, muone ng'ondu iria cirauma kuo. Ũmenyerete ng'ondu hĩnju, ng'ondu citarĩ na riri, no nĩ mwaka wa ũtatũ mũtheru, ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Kĩrĩa kĩrauma kiugo-inĩ nĩ kĩndũ kĩna riri, nĩ kĩndũ gĩtangĩtirio nĩ hinya wa ndaimono, tondũ tũgũthiĩ tũkĩmomoraga, tũkiunangaga, tũgĩkinyagĩrĩra ngai ciothe cia Ndagoni, ngai ciothe cia Cera. Iria cihandĩtwo tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Amũkĩra ngumo na ũgoci na riri rwa gũcokerera. Thengiũ mũthamaki, nĩ twaramia hema citũ, matama marĩa maracunjurĩte nĩ twamatambũrũkia, nĩ twaraihia mĩhĩndo ona hingi ciacio nĩ twacikindĩra wega. Itĩrĩra irathimo ciaku, citĩrĩre. Hema zetu ziko sawa, zimekaza saba, kwa sababu tumeweka Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Muthamaki mwene hinya wothe, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia ona twanenehia rĩtwa rĩaku, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Amen. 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 Wow. Thank you. Twahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Pastor Monica na kũrĩ we, mũhithe no mũrĩithie no mũmenyerere. Ndahitha ndungata ici cia athuri, atumia na anake na airĩtu, oro hamwe na twana twitũ twa tũhĩĩ na twana twitũ twa tũirĩtu, arĩa twĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa me mĩciĩ, twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, twakwambararia tu, twakũnenehia tu, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũtĩĩa tu, twakwĩnyihĩria tu, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai witũ, nĩ tũkwendete, tũkwendete na ngoro citũ ciothe, tũkakwenda na meciria maitũ. Nĩ ũrĩ handũ ngoro-inĩ citũ. Nĩ tũkwendete, nĩ twendete kiugo gĩaku, nĩ twendete rĩrĩa ũratwarĩria, nĩ twendete rĩrĩa ũratũtara, nĩ twendete rĩrĩa ũratũkania, nĩ twendete rĩrĩa ũratũtongoria, nĩ twendete mũtũra muoyo rĩrĩa wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenaga rĩrĩa Roho waku Mũtheru wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenaga rĩrĩa presence yaku ĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwendete. Wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, ũroririkana, ũkĩririkana matigari ma andũ arĩa makwendete thĩinĩ wa thĩ, ũmenyage nĩ tũkwendete. Nĩ tũkwendete gatũrũme karĩ riri. Nĩ tũkwendete Ngai mwene hinya wothe. Nĩ tũkwendete Ngai mũtugi. Nĩ tũkwendete Ngai mũtheru. Nĩ tũkwendete gatũrũme karĩ riri. Nĩ twendete mĩthiĩre yaku, nĩ twendete miugĩre yaku, nĩ twendete mĩarĩrie yaku, nĩ twendete mũgambo waku, nĩ twendete kiugo gĩaku. Nĩ tũkwendete. Wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, ũkĩinamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, ona athuri arĩa 24 makĩruta ngũbia ciao nĩ tondũ wa gũkwenda. Menyaga nĩ tũkwendete. Twagĩte kũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano tondũ nĩwe twendete. Twagĩte kwaga kũigua ũrutani wa Agĩkũyũ nĩ tondũ nĩ gũkwenda tũkwendete. Tũhingĩte matũ maitũ, Ngai witũ, tũkaga gũthikĩrĩria ũrutani ũngĩ nĩ tondũ nĩ tũkwendete. Ũroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku atĩ nĩ ũgakinyaria ngiri na ngiri tha harĩa makwendete kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkae kwaga gũtũririkana mwaka ũyũ wa 2023, ũkĩririkana arĩa makwendete. Ũngĩrotũririkana ũgĩcera itũra-inĩ cia andũ arĩa makwendete, ũngĩrotũririkana ũkĩrathima andũ arĩa makwendete, ũngĩrotũririkana tũka gũkwĩra nĩ tũkwendete, tũka kuga nĩ tũkwendete, ti tondũ wa kũringĩrĩrio, ti tondũ wa kũlazimishwo, bali ni tumependa kwa mioyo yetu. mwega nĩ tũkwendete nĩ tũkwendete wĩ Ngai wa ma wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtheru na angĩkorwo nĩ ũgakinyĩria tha ngiri na ngiri arĩa makwendete tũririkane twĩ thĩ tũkinyĩrĩrie tha icio in 2023 nĩ tondũ wa gũkwenda tumũra kanua gaku mwĩre ho rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩre Ngai wakwa nĩ ngwendete nĩ ngwendete kĩgongona kĩa matu-inĩ mũtũria wa muoyo wakwa nĩ ngwendete mũngitĩri nĩ ngwendete mũndũĩrĩri nĩ ngwendete mũhumbi nĩ ngwendete mũhei gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ ngwendete kuma ngoro-inĩ yakwa we nĩwe ndĩthurĩire nĩ tondũ wa wega waku wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũgoca na ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mũtheru na nĩ tondũ wĩ mũnene wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai wagĩrĩire cerera andũ aku roho mũtheru wa Ngai mũtũra muoyo nĩ wendetie harũrũkĩre andũ aku harũrũka tũnua-inĩ twa andũ aku roho mũtheru wa Ngai mũtũra muoyo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki ndagũthaitha na ũndũ wa hinya waku ndagũthaitha tu nĩ ũndũ wa hinya waku ndagũthaitha tu nĩ ũndũ wa hinya waku ũroririkana karĩko gaitũ nawe kegiĩ moko maya ndagũthaitha wĩke o ta ũrĩa woigire nĩ ũrĩkaga mũtũra muoyo harũrũka kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũndũ wa hinya waku Ngai. Haleluya wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũnene nĩ tũkwendete. Hallelujah. We love you, Jesus. We love you, mighty Lord. Rimasheka yande. Zoboko yante mayande. We love you, Jesus. We love you, mighty Lord. Jehovah, Lord. Reba shekara makayandoro momosia. Rima shekara makuyantiria mamazia. Hallelujah. I love you, Jesus. Rabbi, I love you, my Father. You are my everything, Jehovah. Reba shekara makayandere mamasia. Hairiba kuriantoro momozia, Jehovah. Hallelujah, Jehovah, we love you. We love you, mighty Father, mighty Lord. Nĩtũkwendete gĩtũũtũra muoyo. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai wa ma. Ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Wĩ Ngai mwega. Hallelujah. Hallelujah. Tunakupenda. Tunakupenda. Nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete tumũra kanua gaku woete moko maku na igũrũ mwĩre nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete. Mwĩre rĩngĩ, nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete Jesu wakwa, nĩngwendete. Amen. Wow, nĩtũmwendete nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa tha ciake. Ithuĩ tũtiahoya mwaka tũkĩagarara ũhoro wa financial breakthrough, ũrĩa wĩna igongona rĩake nĩ arute nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũngĩ. No geithie mũrata, mwĩre wĩ mwega mwaka mwerũ. Mwĩre nda niĩ nĩ ndamwĩra muge na gĩthũngũ mũigue mwĩ maũndũ. Ndakwĩra ũgeithie mũrata ũmwĩre wĩ mwega mwaka mwerũ, na inyuĩ mũgathiĩ happy new year, happy new year. Mwĩre nĩ ndakũgeithia, ndũmũnyite guoko. Andũ ta nĩ marũgame na igũrũ, ta rũgamai na igũrũ andũ a happy new year. Ngamwĩra mwĩrane wĩ mwega. Geithia mũrĩa mũriganĩtie nake na ndũkarekie guoko kũu. Mwĩre nĩ ndakũgeithia, ũmũrorete. Mũrandora nĩkĩ? Ndũrore ũcio mũriganĩtie nake. Mwĩre nĩ ndakũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩre Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka wega, Ngai arokũrũĩrĩra, Ngai arokũhitha, Ngai arogũtirĩrĩra, Ngai arokwarĩrĩria mwaka ũyũ wa 2023. Ngai arokwambararia, arokũharaganĩria thũ ciaku ciothe, nacio ithũngũri na irĩma iria ci mbere yaku arociharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Makinya maku aromatha kũrĩa guothe marĩkinyaga, arogũtongoragia. Tũrio thingu na ũtheru na ũhoro wa ma. No mwĩre ta thikĩrĩria, twaingĩra mwaka wa number 3 gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, gũtirĩ ũkũkinyanĩria. Tũrio thingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Wow, ũcio DJ Cafe, cũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Haya, tũgoce Ngai. Ũyũ nĩ ũrathimĩte. Wapi nduru ya Yesu? Wake tũrathime. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ira. Ndũmwĩre ũguo, mwaka ũyũ nĩguo tũgũtherema. Tondũ mwaka ũyũ. Aya, mwaka nĩguo tũgũtherema. Mwaka ũyũ nĩguo tũkũrarama. Tondũ mwaka ũyũ nĩ wa favor ya Ngai. Tondũ mwaka ũyũ nĩ wa favor ya Ngai. Haya, wapi makofi ya Yesu? Kidogo. Ruka kidogo. Woo! Mũrata wa Ngai. Thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio nĩ gũtũigua, nĩ thengio nĩ gũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ thengio nĩ ũhotani waku, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Tũiga wĩ mũtheru, tũiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ mwaka-inĩ mwerũ nĩ twakũgoca Ngai. Ambanĩrĩria na ithuĩ o ũguo wamũkĩra magongona maitũ nduma-inĩ, o ũguo watũhe igongona rĩa gũkirĩrĩria, rĩamũkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ thitima kũra, nĩ thengio nĩ kũharagana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tuma kĩgeranio-inĩ no gũtirĩ ũndũ twacenjia meciria. Nĩ thengio nĩ kũgiria tũgwe kĩgeranio gĩaku, nĩ thengio nĩ kweheria roho wa marakara, nĩ thengio nĩ kweheria roho wa kuorotana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũneneha tawe, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru. Nĩ twetĩkia ũrĩ nĩ watwarĩra mwaka ũyũ, nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ na thutha. Nĩ twamũkĩrĩte ũtheri waku, nĩ twamũkĩrĩte Ngai, na ndũngĩcenjia kana ũgarũrũke. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ ta waku. Gũkena nĩ akirĩrĩria na matanagĩa na meciria ma gũtangĩka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you Ngai. Ngombo ya Ngai nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na katana, waigua ũromenyerera ũyũ akwaria, tiga kũrakara narua, ndũkae kwĩya. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio otana, marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya iria rĩiyũire nduma. Gũkena nĩ ũrĩa ũgera Jakubu na nĩ ndungata mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima ĩiyũire gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana, waigua ũromenyerera ũyũ akwaria, tiga kũrakara narua, ndũkae kwĩya. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio kuoa rũrĩrĩ na meciria ma ũthingu nĩ mũrathi. Gũkena Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre gũkũ tũgeragĩra macio. No Ngai nĩ ahotanaga. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ ekaga atĩa? Bwana asifiwe. Ngai nĩ ekaga atĩa? Ngai nĩ ahotanaga. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũthamaki wa nduma nĩ wĩhandaga. Na kwĩ hĩndĩ wehandire ũkĩrekereria marurumĩ, ngwa nene, huho nene, Paulo mathondekete gũtuĩkania. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩra arutwo rekei tũkome, to Caitani nĩ arega tũthiĩ tũkahu, no rũciũ rĩ no tũgathi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona rĩu rĩ no tũgũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Kuga ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo rĩ, ũndũ ũrĩa Jehova arĩ njĩra noguo ndĩrĩaria. No thamaki wa nduma mũigue ũrĩa Jehova ndĩriuga. Anjĩra njuge Kenya nĩ mũinamĩrĩria nano kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi, ũguo noguo ndĩriuga. Anjĩra njuge nĩ mwĩtukanĩtie, ũguo noguo ndĩriuga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ndanyita ka message ga security nderwo njĩre andũ arĩa marĩ gũkũ maingĩre thĩinĩ. Wanyitĩrwo nja ya gate ndigũka gũkũruta. Nĩ thĩna wa ndera thirikari andũ akwa methĩ acio menja ndimoĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo wanyitĩrwo hau ũkĩriaria usiseme ati ulikuwa Theophilus. Watu wa Theophilus wako ndani na makiragĩrĩria nduma-inĩ tondũ nĩ merutire na andũ a maĩ atĩ ona mwahoria thitima no tũkũ angĩroiga kũnyua rĩ ithuĩ andũ a Ngai. Mwathani haleluya. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo maroiga ona mwahoria thitima ithuĩ no tũkũ, ona inyuĩ mũtinoima harĩa kĩ ũguo andũ aitũ methĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwagĩire nduma kwa Elizabethi. Mũndũ ũgwĩtwo Zekaria e kĩgongona-inĩ, no ti kuga igongona rĩarĩ ithahu, ona ti kuga igongona rĩtiarĩ rĩtĩkĩrĩku. Nduma ĩrĩa yagĩire kanua-inĩ ga Zekaria, no ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ ndũmĩrĩri ĩrĩa yarehĩtwo no yakinyĩrĩire Elizabethi, na njagire kuoya kĩhato gĩa kũhata barathi atheretie nĩgetha mũrũ wa Ngai amĩgerere, na akiuga ũrĩa ndigainio na njohore rũrigi rwa iratũ ciake. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũng'eng'anagĩra haha na ndũngiuma ona kwaro. Mwathani arogocwo. Ndũngiuma ona gwĩka atĩa? Ona kwarũra. Mwathani arogocwo. No ũkamenya nduma nĩ yũkaga ĩrĩ na ũrutani wayo. Hinya wa Ngai nĩ ũkaga ũrĩ na ũrutani waguo. Kĩrĩa wona na kĩrĩa waigua nĩkĩo gĩgũgũtongoria mwaka ũyũ wothe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũndũ ũmwe nda confirm ndĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ andũ megũtuĩrĩirwo kĩnyongo andũ ao nĩ mohorwo. Andũ megũtuĩrĩirwo gũthikwo marima nĩ mathikwo. Andũ mekwathĩrĩirio gũthira ũhoro ũcio nĩ wathenga. Nĩ tondũ wa hau ũikarire na wenyitanĩria wambia gũthaitha Ngai, ihoya rĩaku nĩ rĩigue. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maku marĩa marahanĩte ta mathira nĩ hĩndĩ mambĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ngũikarĩte haha ngugaga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ andũ arĩa marĩ ũthũ na gĩthire wa Nding'ũri na Wangarĩ wa Kuria rĩ maroiga reke mone ũguo. Hingũriai maitho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Muone wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Na arĩa marĩa mwana witũ nĩ aingĩ na nĩ atheru na nĩ athingu na matirĩ na ungumania wĩra-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. He mũthigari ũmwe woka haha ndĩmũhake maguta twarorana nĩ niĩ. Oh, sawa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngatho nĩ andũ amwe na thirikari arĩa mokaga kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ngũgĩikaraga ngĩroraga kana he mũndũ akuhĩrĩria na kũngandĩ na mũtingĩme. No thirikari ya Thika Guard yathagwo nĩ thirikari ya igũrũ. Nĩ ngũtĩĩa Ngai ũyũ nĩ tondũ wa kũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ngai andũ a honge-inĩ ciothe cia thirikari na arĩa mũndĩĩte ndĩĩte na ndamwĩtĩria mũrĩ rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai amũririkane na amwĩke wega. Haleluya. Rogocwo. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ thutha nĩ ũtheri wa Ngai kwĩcithia. Ta rora magũrũ maku, ta marore wega na ũmahutie na moko maku merĩ, ũmere Ngai tĩĩa nĩ kũreka magũrũ kona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndaigua ndĩriugaga o ũrĩa wanjĩra. Twaikio nduma-inĩ ta yaikirio Mikaya wa Imura. Tweka ũndũ ũcio practically tukĩonage. Bwana asifiwe. Tondũ mũndũ ũyũ tũkwaragia ũhoro wake katigwo maandĩko moigaga anyitwo agĩthinĩkanio kanyũmba ke ndumane. Bwana sana. Ũguo ndonaga rũgũrũ kana itherero, ndonaga mũhuro kana na agathiĩ rĩrio nĩ ũkugũkwo. Tũreke thitima ciũke. Ĩhĩ, tũtiroigũkwo. Sifiwe sana. Tũtiroigũkwo, tũtiracenjia na tũtiragarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, na nĩ tũrathiũrũrũka thĩ ĩno yothe tũkĩraga thamaki ona mahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme. Ngai witũ nĩ acirege, Ngai witũ nĩ acikararĩtie thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ. Na no tũkuga maigue kana mage kũigua, ona tũikie nduma-inĩ nene, kũu nduma-inĩ ĩyo ũtheri wa Jesũ nĩ ũtũiganĩte, ũtheri wa Ngai witũ ũtũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Goca Ngai ndĩ haha tondũ nĩ ndetĩkia biũ Mikaya ndarĩirwo nĩ nduma, onawe ndũnarĩo nĩ nduma. Mwathani arogocwo. Ona niĩ ndinarĩo nĩ nduma. Ũguo oragie, ũguo wĩ mũtũranĩrie na wĩ mũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũroiga mũthamaki nĩ ekũhota, tũkũhingũrĩre. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ mwaki wothe nĩ mwega, andũ othe ona maceka. Hĩ, Bwana asifiwe sana. No no nginya rĩu tũrĩhunjagia na ciĩko na tũkaingĩrio kĩ theory na na Ngai nĩ wega nĩ kĩambĩrĩria gĩkĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa kwambĩrĩria ũũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mikaya anyitwo agĩthinĩkanio na nguo ciake na Ngai wa kanyũmba-inĩ ke nduma nene, kĩrĩndĩ kũrĩa gĩgĩtamba na gĩkĩaria makiuga rekeo nĩ ũguo, reke ekwo ũguo, no magĩcoka kuo. Mikaya nĩ wericũkirwo ũrĩa Jehova arĩ njĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mikaya nĩ ũrutire nguo cia mathaithana. Asifiwe sana. Nĩ ũyũ na tũkona togũrũkĩte Mikaya mĩĩrĩ. Githĩ ndwatangatha mbara bũrũri-inĩ mũcibi wa ngirini, githĩ ndwatangatha ũgwati mũcibi wa rendi? Nĩ ũkuohora o ũrĩa Jehova ariuga noguo ndĩriuga, o ũrĩa Jehova arĩaria, o ũrĩa Jehova ariuga noguo ndĩriuga. Bwana asifiwe sana. Mikaya nĩũĩ ndũrĩ mũtwe mwega. Anabii othe rĩ, kwĩna solar, kwĩna thitima, kwĩna generator na mĩaki yao ndĩũrĩte, nĩ ũkugũkwo. Ona nduma rĩ ti ya Caitani, nĩ ya Ngai. Nĩ Ngai woigire nĩ kũgĩe nduma, nĩ Ngai woigire nĩ kũgĩe ũtheri, na ciothe nĩ egocithagia nacio tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ nĩ kĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kĩri na nĩkĩo ndĩrera o ũrĩa igũrũ rĩriuga, o ũrĩa Ngai ariuga, o ũrĩa Ngai arĩaria, ndikũgarũrũka, ndikuga ũrĩa mũroiga, ndikuga ũrĩa thamaki maroiga, ndikuga ũrĩa itonga cia bũrũri iroiga, ona ndikuga ũrĩa ona ndikuga ũrĩa maseneta maroiga, ona mwandĩka marũa ma thureti matiranyinainia, o ũrĩa igũrũ kuga, o ũrĩa Ngai ekuga, ũguo noguo ndĩriuga. Cokai kwa Mikaya. Mikaya ugai ĩ nĩũĩ no ũragwo ũkuothire. Bwana, ndingĩtinda ngĩkua kuma rũcinĩ thaa 2 nginya thaa 10, na ndakua rĩ ndĩ kũrĩa ndorete na ndaingĩra kuo majestically, tondũ nĩ njetereirwo. Andũ akua rĩ ndathire kwa mũndũ, Paũlũ oragwo rĩ ndathire kwa mũndũ, aingĩrire ikenero nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai ũrĩa twendete. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. He mũthuri waikirio irima rĩa mĩrũthi Mikaya, nũĩ ona Danieli atigirie hani arĩo nĩ mĩrũthi nĩ tondũ yarĩ mĩhũnu. Maheni nĩ maheni, kwanja nĩ aitete rĩ mwene mĩrũthi nĩwe mwene Danieli, mwene mĩrũthi nĩwe mwene Danieli. Caitani ona ndoĩ mwaki wakagia atĩa, Ngai nĩwe ũgathana ũrĩa mwaki ũguo. Ndũgetigĩre, ikara wĩharĩirie, ikara wĩharĩirie, no thikĩrĩrie Ngai o ũrĩa ariuga ĩke guo. Nĩ wetĩkie Mikaya nĩ aikĩtio nduma-inĩ ĩno nganyuma hau uma na ithe nduona ũrĩa ũgwĩtigĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie na nĩ wega, ĩĩ mwĩre nĩ wega maũndũ mangĩ kwĩyonagĩra na tondũ andũ moigaga hunjia nĩ cumbĩ mekagĩra atĩa, rĩu nĩ cumbĩ ndĩongerera harĩ we, nĩ acirika ndĩretha ona nao ndirĩ gwa kũmaroria, no Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake arohotanĩra hamwe na nyũmba yakwa, na akĩhotanĩra arokũhotanĩra, arokũririkana, aroririkana ciana ciaku, aroririkana mũthuri waku, mũtumia waku. Ngai akĩririkana onawe ũririkanwo wega, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na asifiwe. Ũngĩ mwaka ũyũ wa 2023 rĩ, uga ĩ ngoka na ũira to tũkarũgĩrio kũ ona o gũkũ thitima ciũraga kwanja tũgakinya te na hĩndĩ ĩyo nĩ tũkohĩga, nĩ tũgakua tũtoci twa mũhu, mũtige gũikara ta iri ikamũrarumanĩra kanitha-inĩ. Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kana ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu, thayũ wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ, riri wa Ngai ũromũikũrũkĩra, ũhotani wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ta thikĩrĩriai marĩa tũgereire, tũtirĩ twamo. Andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ta thikĩrĩriai marĩa tũgereire, tũtirĩ twamo. Mwathani arogocwo. Niĩ no thimũ ndĩrarangwo na haiya, ũcio aranjĩra nĩ aruta first fruit yake ya January, nĩ aruta. Oh, ũguo Ngai no ũrona no mbarĩte kanyamũ. Ngai ũrogocwo. Tondũ ndwagĩte kũritũhia mĩhuko ya andũ aku, ndwagĩte gũtwarana hamwe nao. Riri na hinya wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Nĩ thengiũ Ngai, we watũmire Mikaya wa Imura akararie anabii othe, ona niĩ anabii arĩa othe mathiũrũrũkĩirie thĩ na arĩa othe mathiũrũrũkĩirie bũrũri, arĩa matũmĩtwo nĩ ithe wao mũcukani, nĩ nguga ũguo maroiga tiguo. Nĩ nguga kwĩ Ngai, Ngai ũtateagĩra andũ maũthĩ, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtararũmĩrĩra andũ arĩa mareka ihiko cia arũme kwa arũme, ũtarakenio nĩo, Ngai ũtarenda ihiko cia atumia gwa atumia, Ngai ũtarenda roho wa masturbation, Ngai ũrakararia ũhoi wa mĩhiano. Nĩ nguga kwĩ Ngai, ona ndareherwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa kwĩ riũa, ona ndareherwo maĩ ma kũnyua, reke njiganwo nĩ maĩ ma igũrũ, tondũ nĩmo mohotani. Na ndareherwo nĩ gĩa kũrĩa, rĩrĩa kwĩ ng'aragu, Elija ndarũthĩrĩirie mũkanye wa kũrora mũgate ũrĩa ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Arũthĩrĩirie mũkanye, akĩona mũgate, agĩtigana na mũkanye na kĩgo, akiuga we kĩgogo nengera kĩrĩa ũranengera niĩ ndĩrĩre ndĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtungata, na nĩwe Ngai ũrĩa nĩwe Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake, Ngai ũyũ wa Mikaya wa Imura, akĩtwa nduma-inĩ, hinya wa Ngai no wonekanire. Mũthamaki ũrĩa ake maguta, one mũragani, ne mũhoi wa mĩhianano, akĩũragwo mũndũ wetwo Mikaya, agĩũka akĩrutwo kanyũmba-inĩ ke nduma, kiume na gũkũ kĩrimũ gĩkĩ. Tũtikuma kuo irimũ. Bwana asifiwe sana. Tũkuma kuo tũrĩ ahotani na tũrĩ andũ arĩa ogĩ mũno, tondũ wa ũgĩ wa Roho Mũtheru. Ndĩraigua we, tondũ ũracũnga ũrũgamĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩna ũndũ Ngai eka kwa Ngai aruta igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ thengiũ Ngai, tondũ ndũnaga kũrekereria hinya waku, ndũnaga kũrekereria ũhotani waku. Rĩtwa rĩa Jesu, kũrĩ andũ makiuma gũkũ megũkora aciari ao nĩ mahonire na matigwĩkwo operation tondũ nĩ mahonire. We warũgama mwanya-inĩ, wakua mũrimũ wa thoguo, wakua mũrimũ wa nyũkwa, waũcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ makĩũkũ megũkora athuri ao nĩ mahonire, megũkora ciana ciao nĩ ihonire, onawe ũkiuma gũkũ ũrĩ muohore na wĩ mũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Rĩu ona nĩ hĩndĩ tũkuga maita maingĩ Caitani. Bwana asifiwe. Nake Mikaya akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga rĩ, ũndũ ũrĩa Jehova arĩnjĩra no ndĩrĩa. Caitani thikĩrĩria, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo rĩ, ũndũ ũrĩa arĩnjĩra noguo ndĩrĩaria. Mũrimũ wa kansa thikĩrĩria, ta ũrĩa Jehova atũũraga ũkũingata ũcoke kusimu, tondũ ndwathĩrĩirie andũ aya. Ndamũninĩra mĩrimũ ya kansa ruo-inĩ rũrũ mwagerera, thĩna-inĩ ũyũ ndohora magũrũ manyu, ĩkĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Ona reke thitima igakĩũra, ona ng'ano iria tũheana ta rĩu korwo itinora ndũngĩranyita ũhoro wa Mikaya wa kĩ. No rĩu nĩ ũrataũkwo wega na nĩ ũranyi, ona hakĩrĩ gĩthomo gĩkĩrĩte kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ gĩthomo gĩkĩrĩte kĩu. Mwathani ũgocwo. Happy New Year. Geithio ũcio mũriganĩtio mwĩre Happy New Year. No mwĩre kaĩ ũyũ nĩ werũha naruo ĩ, kaĩ nĩ twagerera ĩ. No ũguo nĩguo Ngai ekwendete. Geithia andũ atano mere happy new year. Bwana asifiwe sana. Geithia andũ angĩ ũmwĩre happy new year. Geithia andũ maigana ũna, no mũrutĩre ũira. Ũmwĩre niĩ nĩ ndekĩra ũira ũhoro wa Mikaya wa Imura. Ndeyonera na maitho niĩ. Gĩai na ndagĩka ithano cia ũira. Na ũkue kĩbeti gĩaku wega mwanake ũrĩa ũthiaga wa gũkũ njatha-inĩ ekuo. Ũguo ũmenyerere mũno. Bwana asifiwe sana. Mũrutĩre ũira ũmwĩre niĩ nĩ ndekĩra ũira ũhoro wa Mikaya wa Imura. Ũira ũhoro wa Mikaya wa Imura. Hallelujah. Tuhe kĩgoco kĩega andũ makĩgeithanagia. Mwĩre nĩ ndekĩra ũira ũhoro wa Mikaya wa Imura. Njugaga hunjia nĩ kwĩyugithia meyugithagia, no nĩ ndeyonera. Haya, nĩ ihinda rĩa kũgocera kũgoca Ngai, tũcokie ngatho. Ĩni. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciamane ũningĩire ũratũroku. Ĩndĩ ciana nĩ ũndũ wa karu aku Emmanuel, iye mũkĩra mũkĩra ici. Hey! Niĩ nĩnguonete Jesũ kĩamara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga, nĩngwonete ingĩcionaga maigurio kama atumia nake ũrogocwo. Mũkĩra yakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega wĩ mwega rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa mbere ya ndũrĩrĩ ciothe ciarĩ na nĩigua na ũtugi waku ũrĩa ũkinyanĩria twaku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega, nĩndakũgoca Mwathani. Ĩni nĩũteithagia rĩrĩa andũ mathiaga makoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ĩni tũrogere Ruka, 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 ruka. Motoro waotigĩrĩka kũninwo nĩ thũ cia ũyaga magũrũ ma waiye. Ruka, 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 Yesu. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Tenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Tenda mema, huyu Yesu ndiyo maana ndiyo maana mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi ametenda mema. Huyu Yesu Wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ. Wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ, wagĩrĩire, wagĩrĩire Jesũ. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa Jesũ, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa Jesũ. Wambarario, wambarario Jesũ, wambarario, wambarario. Orogero Jesũ, orogero, orogero Jesũ, orogero. Mũtheru, wĩ mũtheru Jesũ. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa we wa wĩ mũtheru, wĩ Ngai wa mana wa nĩ ũtiganĩte. Ũhonokio waku nĩ ũtiganĩte. Ũhonokio waku nĩ ũtiganĩte. Ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte. Ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte. Hũrĩra Jesũ. Ũtiganĩte. Ũhonokio waku nĩ ũtiganĩte. Ndirĩ na ũngĩ, ndirĩ na ũngĩ nĩ ũtiganĩte. Nĩũtiganĩte Ngai. Thank you, thank you. Rũgĩra Jesũ. Rũgĩra Jesũ. Rũgĩrai Jesũ. Rũgĩrai Jesũ wa igũrũ. Ĩni Isiraeli maringĩrĩirie itune. Mwathani. Ngoro maimĩte thutha. Ndayonire nĩwe manine. Na niĩ nĩ rwĩmbo rũrũ ngũina mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mbere yaku mũngĩ na igũrũ. Nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na ona manene itangĩhota gũthiĩ ona manene itangĩhota gũtarĩria. Hũrĩrai Yesu. Hallelujah. Kei tuikare thĩ hanini. Hallelujah. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ũmwĩre tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩ wehererio premature death, nĩ wehererio gĩkuũ, ndwĩkua, nĩ ũgũtũũra muoyo ũgocithagie Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai tũikarĩte thĩ, ũgarũre thĩinĩ wa Athamaki wa mbere ta ũrĩa ngũkwĩrĩte. Mwĩre gũkũ tũtiugũkagwo na tũticenjagia, twoiga nĩ gũthoma nĩ gũtho mũrore wega tondũ ũcio tamũrore mwĩre ndigũkũmenyete, ndikũmenyete nĩwe ũcongaga kiugo gĩgĩthiĩ na mbere. Mwĩre nĩ ndagũtaũkwo we, ngũkũranga ta Reverend Rachel kũgũrũ hĩtia ũcũnge. Mwathani arogocwo. Haleluya. O thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu rĩa Athamaki wa mbere 22 kwambĩrĩria kamũraini ga 29, onaho tũtigũthoma hothe tondũ nĩ nene. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũcio mũthamaki wa Isiraeli ona Safatu mũthamaki wa Juda magĩkĩambata magĩthiĩ Ramothu Gileadi. Bwana asifiwe sana. Toiga Ramothu Gileadi. Aya, toigai Ramothu Gileadi. Ta thikĩrĩria thauti rĩraiguĩka no ya Mũnyĩrĩ ũgwĩtwo Mwai. Andũ a Kiambu toigai Ramothu Gileadi. Andũ a Naikuru toigai Ramothu Gileadi. Andũ a Nyĩrĩ toigai Ramothu Gileadi. Ya Mwai no ithe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nake mũthamaki wa Isiraeli akĩra Jehoshafatu atĩrĩ, niĩ ũthikĩrĩrie haha, nĩ ngwĩgarũra ũrĩa haha. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa hana ndikamenye, nĩ ngwĩgarũra ũrĩa hana ndikae kũmenyeka. Bwana asifiwe sana. Yaku na ya unabii wa Ngai ona yageria kwĩgarũra ũrĩa ĩhana, gĩkuũ kĩayo gĩakinya nĩ gĩakinya. Mwathani arogocwo. Thũ ya ũtũũro waku ona yageria kwĩgarũra ũrĩa ĩtariĩ, Bwana asifiwe sana, gĩkuũ kĩayo gĩakinya nĩ gĩakinya. Nĩ kũrĩ andũ marathĩirwo igongona-inĩ makerwo nĩ megũthira tondũ aingĩ ao nĩ macoketie mbanji ciao na magatengera gũkũ. Angĩ ao marehete nginya kara na nginya mĩhotoro. Mũgambo ũrĩa umĩte mũru igũrũ rĩaku rĩera-inĩ nĩ ndaũraganga na ndaũcokia kanua-inĩ ga thũ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa Mwathani arogocwo. Mũgambo thũ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩa nĩ ndaũhũndũra o tũnua-inĩ twa thũ. Nĩ mũkwĩonera angĩ makĩhũgũka kanua maga kwĩrira. Mwathani arogocwo. Ũyũ ti wĩra wa kuorotwo ona ti wĩra wa gũteng'eranio naguo, to ti macindano-inĩ ndĩ wĩra-inĩ ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na kĩrathimo igũrũ rĩaku rathime na gĩtirĩ na ngũĩ, kĩrathimo kĩu nĩ gĩgũgũkinyĩrĩra. Ngai ũrothereria moko maya andũ aya ona thũ ciao ciegarũra ona icenjie nguo iria ciĩkaga ciĩkĩre mbui, no ũgũtaũkwo nĩ tondũ wa roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, na ĩrĩa nĩ thũ yakwa nĩ ngegarũra. Nĩ kũrĩ megarũrĩte ũhonokio-inĩ nĩgetha makũnine hamwe na nyũmba yaku, no ndũrataũkĩtwo, rĩu nĩ wataũkwo. Mwathani arogocwo. Akiuga nĩ ngwĩgarũra ũrĩa hana, nĩ ngwĩgarũra njikare ũrĩa andũ aya matekũndaũkwo, no nĩ ngũtĩĩa Ngai, nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli atĩ ona thũ yaku yegarũra thamiri yaku ĩgũkorwo ĩ muoyo. Menya no ĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbara ĩkĩneneha, mbara ĩgĩcaca gũkũ Ramothu Gileadi, mbara ĩkĩritũha, no hĩndĩ ririkana ũritũ wa mbara ĩno yothe nĩ kũrĩ na mũndũ wa Ngai ũtarĩ wainamĩrĩra mĩhianano, ũtarĩ wethahia, ũraria mũgambo wa Ngai ũrĩa thamaki matarenda, ũraria mũgambo wa Ngai ũrĩa kĩrĩndĩ gĩtarenda, ũraria uge wa Ngai ite. Mwathani arogocwo. Na nĩwe Mikaya wa Imura, na nĩwe onio practically ki kwĩ hĩndĩ gũkũ kuma kanyũmba kau ka Mikaya wa Imura. No Ngai ũyũ ũgarũranagia maũndũ, akĩgarũrania ndume ĩtuĩke ũtheri, ũtũũro waku nĩ mũgarũre we, mũikarĩre waku nĩ mũgarũre we. Mikaya wa Imura akiuma kanyũmba ke nduma nene, akiuma kuo na ũhotani na mũndũ ũtagũagũaga. Ndũkanetigĩre nĩ kũmakio nĩ andũ, ndũkanetigĩre. Arĩa marigicagĩrio nĩ bodyguard mwena wa ũmotho na mwena wa ngari ciĩ mĩtũkĩ. Bwana asifiwe sana. Ita rĩrĩa rĩtũgitĩire nĩ ita inene, no rĩtionekaga nĩ maitho ma mũndũ wĩ na thakame. Mwathani arogocwo. Ita rĩrĩa rĩtũgitĩire inene, na tareke ngwĩre, Ngai arogũteithia, Ngai arokũririkana no tũrĩ ũkirĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki wa Isiraeli akĩra Jehoshafatu atĩrĩ, niĩ nĩ ngwĩgarũra ũrĩa hana ndikamenyeke, njoke ndonye ita-inĩ, no we wĩhumbe nguo ciaku cia ũthamaki. Tondũ ũcio mũthamaki wa Isiraeli agĩkĩgarũra ndakamenyeke, agĩtonya ita-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Athamaki mende kana matiende, ona maikarĩire itĩ ciothe no marĩinamĩrĩra Ngai igũrũ. Na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Tũkanyiha ona ita ritũ rĩa kundera igũrũ rĩtikunderete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mekwĩgarũra na moke metu arata, no ti arata, nĩ mbembe methete maragũikĩria ũguo makũhenererie. Ona moka mehithĩte na mbembe cia gũtũikia mĩtego. Ngai ũroreka tũtikagwatio nĩ mbembe ici, itiratũteithia. Kwanja ona mũtu nĩ mũrũrũ, ugai ameni. Itiratũteithia. Na mũndũ ũrĩa wĩ matũ ma kũigua igue. Mũndũ ũrĩa ĩria gakĩgucia ya roho mũtheru tondũ twĩ ita-inĩ. Mwathani arogocwo. Wĩ mbara-inĩ, no mbara ĩno tiwe ũrarũa. Ngai erire Jehoshafatu, we Jehoshafatu, umagara ũthiĩ ita-inĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũrũaga na akahotana, ngũka ngũhumbe ũhotani ũciĩroreire. Ũkũhumbwo ũhotani thũ ikĩendaga na itekwenda. Nĩ kũrĩ andũ maraharagĩrĩria rũbaũ rwaku na rũkahũrwo randa atĩ rwa gũgwakĩra ithandũkũ ũthikwo, tondũ kwa ngoma nĩ marĩkĩtie magongona mao na makoiga nĩ ũkuĩte. Ta rũgama uge niĩ ndikuĩte na ndigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ ndikuĩte na ndigũkua, nĩ ngũtũũra muoyo ona thũ ciegarũra citua rata, magongona macio maroharagana. Nĩ kũrĩ andũ marutĩte magongona makarĩkia ma ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Rĩu maikarĩte handũ ũguo marũthĩrĩirie, mone mwanake waku agĩthinĩkanio nĩ njohi, mone mũirĩtu waku agĩthinĩkanio nĩ ndawa cia kũrebia, na thũ ĩyo ĩkegarũra igoka na kamũgate gwaku rũcinĩ. Nyina wa ng'ania wĩ mũhoro, ithe wa ng'ania wĩ mwega, ii ciana ihana atĩa? Mwĩre ona wegarũra nĩ ndĩragũtaũkwo, na kĩrĩa ũhandĩte igũrũ rĩa ciana ciakwa nĩ ndakĩhũndũra na kũrĩa kiumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ marutĩte magongona ma mũthuri wa na rũciũ magoka tene. Bwana asifiwe sana. Okay, nyina ng'ania yũmĩrĩirie mũthuri no aratukĩrĩrwo, mwĩre cindwe ona wegarũra nĩ ndĩrakũmenya, magongona marĩa ũrutĩire mũciĩ wakwa matikinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Makinyaga tene na magagũthe na mokaga na angĩ mati nĩ wega arogi methambage magego, mũrogi ndethambaga magego. Kaitũ nĩ mwĩhoke tondũ arĩgĩthamba rĩ na arĩthiĩ rĩ. Mwathani arogocwo. Na arogi, ũngĩenda kũmenya arogi atumia arĩa arogi biũ, ona angĩkũgeithia nĩ ũiguaga haha ũguo kaũndũ karanunga kahĩtũkĩire ha. To time ya gwĩthamba gũti gũtirĩ kĩndũ gĩgĩko ta mũrogi. Bwana asifiwe sana. Rĩu ona ũkethambĩte, menya mũrogi nĩ gwĩthamba wethamba, nĩ kwĩgarũra wegarũra. No kũrĩ Ngai ngwenda hingũke maitho wone andoranĩirie hamwe na nyũmba yakwa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũtoranĩria. Nĩ kũrĩ andũ ciana ciao irahĩtũkire. O tũhoeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ na maikarĩte hau metereire. Angĩremwo rĩ, nĩ gũgĩthiĩ thukuru ĩyo aretirwo rĩ, ũkĩhe mwana wakwa chance, ona matihotaga kuga chance. Ũmũhe chance ĩ, tondũ niĩ ndĩkĩ tondũ ndĩkĩrĩ na mbeca cia gũthomi na wendo, amũkĩra hinya mwerũ na ndegũthomithio nĩ donors, egũthomithio nĩ igũrũ. Uga na ndikũheana chance. Mwathani arogocwo. Haleluya. Araroka rũcinĩ kũrora kana wĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Mwathani arogocwo. Ndĩi, no mwana ũcio nĩ wamenya ndanagũconora we. Na nĩ wamenya tũrona gategũciarĩra 80. Mwĩre ona university ndegũciarĩra atahikĩte. Tondũ kwĩ Ngai, kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Ona ũkegarũrĩte na ehumbĩte nguo ĩngĩ, ndũkae kũmaka. Tera ũcio mũriganĩtie niĩ ndikũheana chance. Kana wakorwo nĩ ũkũhota kũ-pronoun wega ũkĩ-pronoun. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndikũheana chance. Ndikũhea. Bwana asifiwe sana. Ũcio ũroka kwĩrwo heanĩre chance. Haleluya. Ndĩramuona igũrũ handũ haraihu mũno. Ahingũrĩirwo igũrũ nĩ Ngai. Ngai ũhotanaga. Ngai ũrathimanaga. Na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Na Ngai tũtikũheana chance. Ona matwĩra ta igua ũrĩa maratweng, tondũ ona matiramenya. Ona twaga kũmenyania rĩ, Ngai ũrĩa tũturagĩria maru nĩ amenyanagia, nĩoĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũrũguo mwarĩguo egũtuĩka kĩndũ kĩa bata. Andũ a sayansi makĩendaga na matekwe. Bwana asifiwe. Akĩgarũra nguo nĩgetha aingĩre ita-inĩ. Gũtiramakania mekũgarũra nguo mekĩre atĩa. Moka kũrĩ we no ũrĩmamenya. Moka kũrĩ we no ũrĩmataũkwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ona Saũlũ akinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩu, akĩhumbĩra gĩkuo akiuga, na nĩ ngũthiĩ gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ Ngai ng'eni. Na nĩ ũĩ, nĩwe waninĩte ago na aragũri bũrũri wa Isiraeli, na nĩwe wathatĩtie igongona rĩaharĩrĩirio nĩ mũthamaki rĩa kũruta andũ ritho rĩa ũrĩo na guoko kwa ũmotho atĩ nĩgetha mateithio. Bwana asifiwe sana. Tũtikũrutwo maitho nĩgetha ũteithĩke, tũtikũrengwo moko ma ũrĩo nĩgetha ũteithio woneke, tũtigũthiĩ mĩbomu-inĩ ya magavana tondũ nĩkuo matwetereire. Ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Theophilo, Theophilo, thomaga Theophilos. Theophilos, Theophilus, mũtungatĩri wao oigĩte matikwara raini cia basarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Icio raini tũtikwara, na ciana citũ nĩ igũthoma na nĩ ikũrĩkia. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Bwana asifiwe sana. Ũguo thũ ona yegarũra ndũkae kũmaka. Nĩ megũka makũrie mwana aretirwo aretirwo na haha ũguo Saint Joseph. Na niĩ ndirĩ na ndũkĩhe chance ĩyo tondũ niĩ wakwa ona ndĩrabatara maũndũ maingĩ. Max nĩ njega, mbeca nĩ tu, mwĩre mbeca itinjigaine. Wega wa mbeca ndũngĩnjigana, no wega wa Ngai nĩ ũgũkũigana. Ũtugi wa Ngai nĩ ũgũkũigana. Maũndũ marĩa twĩkaga ona tũti twĩkaga nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua we tero ũcio mũriganĩtie, na tondũ ũrarĩ wa kũheana chance we wanyitũkio nĩ bishop ũkĩheana chance. Bwana asifiwe sana. Ona yo honokio tũtikũheana, tũkũrũgama wega tweterere Ngai ũrĩa watwĩtire. Ona yo tungata tũtikũneana, thũ ikĩendaga na itekwenda, ona ciegarũra, ona ciacenjia nguo, nĩ tũgũtaũkwo tondũ wa roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩharĩirie kũheana sana? Oh. Tuthiĩ na mbere. Andũ matekũheana chance no nginya tutho. Bwana asifiwe sana. Reke tuikare thĩ hanini. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 31, mũthamaki wa Suriata nĩ aathĩte anene 32 a ngari ciake cia ita, akĩmera atĩrĩ, mũtikarũe na mũndũ o na ũrĩkũ, mũnyinyi kana mũnene, tiga o mũthamaki wa Isiraeli wiki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Watho nĩ ũrekereirio, mũtikanarũe na mũndũ ona ũrĩkũ, tiga gĩthire wa nding'ũri na Reverend Recho, matigwo nĩ mang'aũranio mathira, kĩgongona gĩthire. Haleluya. Na gaka kamũndũ nĩ komũ, gaka gatingĩkua narua. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ ũrenda gũkuo nĩwe ũgũkua, no tio ũyũ wĩra ngũkinyia harĩa igũrũ rĩrenda. Daniel rogocwo, ngũkinyia harĩa igũrũ. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, aca nĩ ibuku rĩu tu ibuku-inĩ, eh? Ona mũrĩ andũ 300 mũngĩnyitana moko mũmũrume. Makĩrwo mwathiĩ rĩ, karũe na mũndũ ũngĩ. Nĩ mwana kamũndũ kau gatangĩihũria nyama mũkuha, kau mũthiĩ mũrũe na. Nĩ muona mũtumia ũcio wake ũcio hoyaga akĩrĩraga, mũthiĩ mũrũe na. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona mũtumia ũrĩa wendagia nyeni harĩa, nirĩ nyeni ta maka andũ a Theophilus aingĩ mendagia nyeni. Nyeni ingĩhota kũgũra kamera ici atĩa? Mũndũ ũcio ahoyaga ngoma, tondũ nyeni itingĩgũ. Hatirĩ mũndũ wĩra mwega haha ma. Ta rĩu mwai witũ endagia thubu, no nĩ mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa iko. Haleluya. Mũndũ wa thubu gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ, kĩngĩrũgamia wĩra ũyũ atĩa? Ti mbeca, nĩ hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu makinyĩte level marorania Theophilus rĩ, TV rĩ, ĩmanĩnjagwo atĩa? Ĩrĩ donors, ndirĩ ndĩrenda, na wakorwo wĩnayo he ciana cia. Bwana asifiwe sana. Ngai mũnjĩtina nĩguo ndanamwĩra, angĩremwo nĩ kũruta wĩra ũyũ, wacha ika, wacha ikae. Aremwo nĩ kũ provide, wacha kazi ika. Mwathani arogocwo. Aya rĩ, aya matirĩ kĩndũ, aya moimbũrũthirie ngware ihenya, na moigire nĩ mekũgũra kĩwanja, na matirĩ mara hingũria maitho, hingũria ma wone ũrĩa igũrũ rĩre. Ona woha nyũmba ciaku, woha ciana ciaku, na woha ũtũũro wa ũguo nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona biacara ĩyo yaku, ona matũngana, ta rĩu angĩ manjĩra bishop, mũndũ wa Ngai, ta makangorire o haha kĩbanda-inĩ, o haha kĩbanda-inĩ, haha noho mokire gwĩteithĩria, ngamatiga kũmaka, hata na uge Mwathani, na ũthire na wĩra, na rũciũ ũgathiĩ kũrĩhĩra ciana thukuru tene. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka, o hau maciringi macio woyaga niho Ngai egũkũrathimĩra. Hau niho kũgũrĩra nyũmba, niho gwakĩra, niho kũgũrĩra ngari, tondũ ti wĩra, nĩ kĩrathi kĩarekererio igũrũ rĩa ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Magĩathwo na magĩathĩ akĩmera atĩrĩ, mũtikanarũe na mũndũ ona ũrĩkũ, mũnyinyi kana mũnene, tiga o mũthamaki wa Isiraeli. Kamũraini gathatatu gakoiga atĩrĩrĩ, na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa anene acio a ngaari cia ita monire Jehoshafatu, makiuga atĩrĩ, ti-itherũ ũyũ nĩwe mũthamaki wa Isiraeli. Magĩkĩmũgarũrũkĩra nĩguo mahũrane nake. Jehoshafatu agĩkiuga, toigai mbu. Woo! Ngai kandũ mĩmero yathire kũ? Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Mbu nĩ nyandĩke Bibilia-inĩ, na kwanja kiugo mbu maita marĩa thomete, athamaki manoigithio mbu, nginya Daudi noigithirio mbu nĩ mũ nĩ mũriũ. Kwanja arutire iratũ nĩguo maandĩko moigaga, akĩnyita akiuga, "Wuu, gũkũ nĩ gũciara gwakwa." No akĩmenya mũriũ ũgĩ ũrĩa naguo ahetwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Ahithofel, akĩarahũrĩrwo maguta ma ũthamaki marĩa aitĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, akĩra Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kĩrĩra gĩothe Ahithofel ekũheana kĩrotuĩka nduma. Mwathani arogocwo. Ona ithi arĩa manũkũ na manathiĩ, irĩra ciothe mekũheana irotuĩka nduma. Ngai ũroririkana wĩra ũrĩa ngũrutĩire. Daudi akĩinainio nĩ mũriũ wake wa gũciara. Tiga ũguo tũmakagio nĩ atĩ niĩ no akĩmenya gĩthiri nĩwe ithe wakwa wa kĩroho, ona ndĩreciria kugũkwo ugũkwo ũinũke ũgakome, no kĩrĩra kĩrĩa gĩ kanua-inĩ gaku ndakĩagĩra kĩene na igũrũ rĩkĩagĩre kĩene. Mwathani arogocwo. Daudi akĩhoya nĩ tondũ wa mũriũ wa gũciara na nda. Yaya tũgĩciaraga na rũhĩa, ũreciria tũigua atĩa? Korathaka na Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Jehoshafatu akiuga mbu. Toiga mbu. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, atumia ta rũgamai. Aya nĩ anyĩrĩ kwa mwai, ona mbu mũramiuga na kĩnyĩrĩ. Bwana asifiwe. Toigai mbu. Bwana asifiwe sana. Ĩyo yakĩiguĩka matu-inĩ na wahingũrĩrwo harĩa ũkũhingĩirwo. Athuri ta rũgamai. Athuri ti aingĩ moigaga. Mũthikĩrĩrie harĩa kuma ya kĩrĩa kĩnyĩrĩ, tondũ ũyũ nĩ mũthuri ũroiga kĩ kana arĩ kĩ, kana arĩ mũtumia. Mwathani arogocwo. No aroiga mbu tondũ wa ũrĩa gũthũki, na mbu ndĩroigwo nĩ tondũ kwĩ mĩthe, na mbu ĩrĩa ĩkugwo igũrũ nĩ rĩkũmĩigua. Mbu athuri, ĩyo nĩ mbu ngũrũ. Ambai mũtige gũikara thĩ, athuri. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ mũthamaki ũroiga kĩ? Ũreciria nĩ kwagĩra gwĩ kwega? Mwathani arogocwo. Katiguo maandĩko maroiga? Yaku ĩroiga akiuga mbu kana agĩkaya, eh? Na nĩ mũthama na we ndũĩkaine nginya nĩ cibũ wa kwanyu. Ũguo we no uge mbu nene nene gũkĩra mũthama, tondũ mũthamaki nĩ akĩaragia mũno, we ũtakĩaragia mũno. Toiga mbu njega, mũthuri. Nĩ mwambĩrĩria itherũ wĩra-inĩ, ndĩmũingate kanitha. Bwana asifiwe. Toigai mbu. Nĩ mũkuga ndera kĩboko kĩrĩa gĩakwa na haha mwarimũ. Mũthamaki aroiga mbu nĩ ruo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Daudi onake oigire mbu nĩkĩ? Toigai mbu rĩu, twĩ serious. Aya athuri mendaga gũtarĩrwo 1 2 3. Ĩ nĩ meyo Ngai no aigue narua, tondũ nĩ mbu ĩna base. Mwathani arorera iroe rwega. Na wakorwo ũriganĩtie na mũtumia waku na kaĩ ndiuga no uge mbu ĩ. Ũmwĩre niĩ ndiuga no uge kĩ. Na akorwo ũriganĩtie na kana gaku ũreke gakwe na dadi kumbe unajua kusema mbu. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa mwathani Jesu na nĩngũmwĩra oro rĩngĩ tigũkirĩrĩria yaku ĩgũcoka maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu menyithagiai mwathani ũrĩa mwenda. Kinyiai hau. Bwana asifiwe sana. No menya kĩrĩa kĩratũma mũthamaki oige mbu to kwĩ mũndũ ũkũiyĩte nguo cia akĩona irimũ nĩ ciũkire na niĩ ndiuma na thĩ niĩ nĩ kũrũĩrĩrwo ngũrũagĩrĩrwo nĩ Ngai. Akiuga mbu, mbu ĩyo ĩkĩmũteithia akiuga "Uu." No mbu yangenie nĩ ya athuri onawe wĩigithĩrua tondũ nĩ mbu ĩna tha nĩ mbu ĩna mbĩci na nĩ mbu ya mũhano wa ũngĩigua mũhano waku ũkiuga mbu githĩ ndũkwenda kũrora nĩkĩ tondũ mũthamaki ũyũ wa Isiraeli nĩ ekĩrire nguo ta cia no rĩrĩa kaire maki ũcio tiwe. Mwathani arogocwo. Ũcio ũcio mũkayo ũcio mwathani arogocwo mũno. Rĩrĩa rĩka igũrũ nĩ rĩrĩtaũkagwo nĩ ng'eretie citikũgeraga ngero thĩinĩ rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ta reke tuhane ta tureka concert ĩ. Athuri ta rũgamai rĩngĩ na andũ a kamera mũkoya wega. Bwana asifiwe sana. Tokai haha mbere athuri na warora mũndũ mũriganĩtie nake na nĩ mũthuri na nĩarega kumĩra ũmenye nĩ ngĩ tondũ athuri a kanitha githĩ matiumagĩra tene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona anake nĩ moke ona tũhĩĩ ugai ameni. Rĩu Ngai arogĩtũteithia. Bwana asifiwe sana. Twĩna athuri aingĩ a kanitha na aya othe nĩ a kanitha. Mwathani arogocwo. Ta igĩrĩrai moko mĩtwe. Igĩrĩrai moko mĩtwe. Toigai mbu nene. Mwathani arogocwo. Ĩyo rĩ nĩ mbu hũtu. Mũtikoige mbu hũtu haha. Ugai "Uu-ah." Ngai tũririkane. Ngai ririkana rũrĩrĩ rwitũ. Ngai ririkana kĩgongona gitũ. Ngai ririkana bishop witũ. Ngai ririkana reverend witũ. Ngai matora ciĩgarũrĩire nguo no nĩ ũgũkũrana mbu itũ nĩ ũgũkũrana mũkayo witũ ũguo nĩ ũgũtũigua Ngai na nĩ ũgũtũhotanĩra. Hotanĩra andũ othe a kĩgongona gĩkĩ arĩa marĩ Kenya na arĩa marĩ bũrũri ma na nja twaiga mbuo mahotanĩre na ndũkareke mathire tondũ mbu nĩyo yatũmire mũthamaki Jehoshafatu akorekane Agĩtiga gũteng'erio. Ũguo mbu itũ nĩ ĩgũtũma tũtige gũteng'erio. Ngai tũigue tũkiuga mbu. Ni mũtige ikare thĩ, hũrĩrai athuri acio rũhĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Agĩkiuga mbu. Gũkĩmenyeka mbu ĩyo nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Jehoshafatu. Ũguo o mũndũ nĩ amenyaga mũndũ wake ũroigaga kĩ. Ngai ũrothikagĩrĩria mbu citũ na ũgacitagũkwo. Ta rĩu Mrs. Irũngũ nĩ abatiĩ kũmenya ũrĩa Irũngũ oigaga kĩ. John Kahĩ, Susan. Nĩ waigua ũrĩa John oĩ kuga mbu. Ithe ndwaigua? Nĩ wega ũtaũkwo nĩ ũrĩa oigaga kĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Pastor Lucy nĩ weiguĩra ũrĩa athuri moĩ kuga mbu. No mbu ĩyo nĩyo yahonokirie Jehoshafatu. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ maiguire aya. We, he, tarĩ kĩ, tarĩ ũ. Haleluya. Ona niĩ rĩrĩa ndeng'eretio nĩ thũ ndoiga mbu Ngai. Woi, Ngai ũgakũra na mbu yakwa na ya thũ ciakwa. Ũkagiria cinyite. Tondũ wĩtagwo Ngai. Atumia Mwathani arogocwo. Nĩ hoke atumia 20 haha. Arĩa menda Ngai, arĩa matarĩ lesbian, atumia agima. No heherere ũcio mwĩre nĩ ihinda rĩa mbu. Na nĩ ngũmenya kana mũndũ wĩna mũthuri gũkũ nĩ egũkũra na mbu ya mũka. Kana nĩ ekũmĩkũra na T V-inĩ. Na athuri mwĩrorere atumia anyu. Nĩ ũguo ke makinye hau. Bwana asifiwe sana. Ya, kũringana na mũtugo wa Isiraeli, matiaigagĩrĩra moko mĩtwe, menyitaga 6. Reke njũke haha ndĩmuonie. Ũkĩhũrwo nĩ mũthuri guo, ndwĩnyitaga moko mũtwe uga, njũraga ũndĩe, ngũtha ũndĩe, ngũtha, ngũtha rĩngĩ ũkagũthwo. Tondũ nĩwe ũramũhe kĩ? Ngũtha rũngĩ na maũtha rĩngĩ ũkagũthwo. Wĩnyitĩte ha? Ta mwĩnyite inyone kana nĩ moĩ. Toigai ngũtha rĩngĩ. Nĩ ang'athia mwa. Reke njoke na harĩa. We, rĩu ritho ma. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarutirwo ritho nĩ atumia aya a Theophilus, ndamenya nĩ ku. Ti ndamenya nĩ ũru, ndamenya nĩ ahono. Na nĩ megwĩtiria wara wothe wa mũcukani na Ngai amũrathime. Ta mwĩnyitei 6. Mũndũ ambagĩrĩra na guoko kũmwe, kũmwe nĩ gwa kuorota. Mũndũ ũĩ kwĩnyita 6 enyita na guoko kũmwe, kũmwe nĩ gwa kuorota. Ngũtha rĩngĩ we. Ngũtha rĩngĩ we. Tondũ nĩ mbara ĩkuo. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita andũ a Ngai. Nĩ mbara ĩkĩ? Nĩ mbara ĩkĩ? Mwathani arogocwo. Na nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũrenda kũũragwo, nĩegarũrire, nĩekĩrire nguo ta cia mũthamaki Jehoshafatu. Ndwĩnyitĩkana. Toiga mbu wĩnyitĩte 6. Ngũtha rĩngĩ we. Pastor Lucy, aya mekwenda kũhoerwo mahonoke. Bwana asifiwe sana. Nimekwenda semina. Mwathani arogocwo. Toigai rĩngĩ. Ta reke njũke ndĩmuone. Mwĩkĩrĩte sura ya kazi. Sasa ni wakati wa kuweka sura ya ka. Ũguo nĩguo mbu ya Isiraeli yoigagwo ya atumia. Na wathuri mangĩatuĩkire nĩ maroiga mbu, maigagĩrĩra moko kĩ? Mwathani arogocwo. Na warĩithi mangĩateng'eririo nĩ mbara, meheragia nyororo cia kĩgongona iria mohio magũrũ, makamenya kũngĩha andũ aya ndĩmahĩtĩrie mone ta njikarire igongona, ici nyororo nĩcio mohagĩrio, makeohora magaciga thito. Haya. John Kahige nĩ ũrakĩona. No ngĩ wĩna mũthuri wake gũkũ ta rũgama haiya nĩkĩo ndĩrona gĩgwĩkwo ũũ kahoima no ũndũ mũgĩũka angĩkorwo hoima no ũndũ nĩ wathi andũ makĩigua kwana makĩmenya ũcio tiwe tũrenda mwathani arogocwo aleluya ũcio tiwe rĩu ta imagine ĩ bwana toka Irũngũ Junior ta imagine taingithanie ĩ no ti gĩkuũ nĩ mũndũ na mũ ũka haha tua wĩ haha ũka ũka tua wĩ na nĩ akwĩnyitĩra haha ta mwĩnyitĩre Irũngũ githĩ to ũikarire thĩ tu bwana mwathani arogocwo no mugire wabu ũgĩtũma ũhotani wa ngai wonekane na ũgĩtũma mikaya wa imura arutwo kanyũmba ke nduma nene ũguo mbu yanyu nĩ ĩkũmuohora kũrĩa muohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru ndĩkĩmuonirie stairo ndĩkĩmuonirie stairo nĩkĩ god child ũkaha god child ũyũ nĩwe wĩtagwo god child ngai akũrathime amen na nĩ wĩkire wega nĩ gũka na ngai agũtoranĩrie ehe ta njorota ngũtha rĩngĩ we ũyũ ndangĩmakia tondũ caici yake no nyi no rĩrĩ no no rĩ bwana asifiwe ona ndĩ mũtungatĩri nĩ ngũthengathe mwathani arogocwo ikaragai mũkenete nĩ tondũ thĩna wĩha no rĩrĩ haha nĩ ũgũthengathe haya mwĩnyitai rĩu six muge mbu mbu ĩyo muoiga ĩgĩkũrĩkana igũrũ na ĩgĩkũrĩkana kũrĩ ita rĩrĩa rĩateng'eragia mũthamaki bwana asifiwe sana ona we woiga ti ya tũhũ no wone tarĩ itherũ no nĩ yakũrĩkana matu-inĩ ũguo nĩ ũhotanĩirwo nĩ ngai ikarai thĩ mahũrĩrei rũhĩ na nĩ ndamuonia harĩ ũhoro na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro au nĩ ũhoro mwathani arogocwo bwana asifiwe sana oh, nĩ ũcio mũ oh, hey, okay hakĩrĩ ohe nĩ ndona ũrĩa gũikagia ritho ndamenya kũndũ gũkũ reke nduithanie mbara ĩno mwathani arogocwo haleluya maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nake jehoshafatu agĩkiuga githĩ ndwakũra na mbu haleluya na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa anene acio a ngari cia ita monire atĩ ũcio tiwe mũthamaki wa isiraeli makĩhũndũka magĩtiga kũmũteng'eria mbu yaku nĩ gũtũma thũ ihũndũke na itigane nawe tondũ mbu na gũkaĩra ngai ũrĩa wagwĩtire mũkayo ũcio ũrakaya ũrakaĩra ngai naguo nĩ ũgũtũma thũ ihũndũke na itige gũgũteng'eria ngai mũkayo ũkaĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ thũ nĩ igarũke na ihũndũke na itigane na wĩra wa ngai na itigane na ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu bwana asifiwe sana mbu ĩgĩtũma andũ mahũndũ ta rũgamai na igũrũ haleluya bwana asifiwe sana na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa anene acio a ngari cia ita monire atĩ ũcio tiwe mũthamaki wa Isiraeli uga ũcio tiwe mũthamaki wa Isiraeli Bwana asifiwe sana. Toiga atiriri, ucio tiwe muthamaki wa Isiraeli ucio muracaria. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mbu yaku, guthaithana gwaku, kuhoya gwaku nĩ gũgũtũma kũmenyeke ũcio tiwe ũrĩa mũngĩnyita mũhote kũũraga, ũcio tiwe ũrĩa mũngĩhota kũnyita mũng'aũranie. Gũthaithana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai, na thũ nĩ ikũmenya atĩ we ndũngĩnyitĩkana tondũ nĩ igũtaũkwo mugĩre waku wa mbu ũrainainia nginya ndaimono, ũrarahũka ndaimono igakoma tondũ wa riri na ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mathĩna-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, mbara-inĩ iria wĩ thĩinĩ wacio, mugĩre waku wa mbu nĩguo gũtũma thũ ihũndũke. Mũkaĩre waku, mũthaithanĩre waku nĩguo gũtũma thũ irute ũira ciuge tiwe tũrenda. Ona tũtikwendaga mũndũ we tinie mahoya nĩ twacoka. Bwana asifiwe sana. Tiwe mare Ngai arokuhe mũiru, arokuhe mugĩre wa mbu mwega ũgũtũma ndaimono irarĩre, ũgũtũma ndaimono iconoke, na ũgũtũma ndaimono ihũndũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwaka ũyũ mwerũ mugĩre waku wa mbu nĩ ũgũtũma thũ itaũkwo na imenye itigane nawe tondũ wĩ mwĩte na wĩ mũthure. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mara ũcio ũcio ũcio. Haleluya. Ona mathiũgo-inĩ, ona mathiũragũri-inĩ, ti gwaku maroka. Mugĩre waku wa mbu, we ndũngĩnyitĩka nĩ ũrogi, ndũngĩnyitĩka nĩ ũhoi wa mĩhianano, ndũngĩnyitĩka nĩ mĩthaiga. Onakorwo marenda gũkũraga, kĩu gĩkuũ nĩ gĩkuga na kaĩ ti gũkũ tũgũtũmĩrwo ĩ. Ithuĩ nĩ twahũndũ. Return to the Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩrakara nĩ Goliathũ. Kĩa Goliathũ kĩarĩ gĩkinyu, no meciria ma Goliathũ meciragia nĩ gĩkuũ kĩa Daudi gĩkinyu. No nĩ hĩndĩ Daudi arambĩrĩria ũthamaki, na nĩ hĩndĩ Daudi arambĩrĩria maica. Thũ ireciria gĩkuũ gĩaku nĩ gĩkinyu, no ti gĩaku, nĩ kĩa Goliathũ, nĩ gĩa thũ ciaku, tondũ we nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Goliathũ akiuga gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa Isiraeli, gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa Theophilus. Ithuĩ nĩ ithuĩ tugaga kwĩ hĩndĩ mathĩnjire mbũri magĩũka makĩhaka kĩgongona gĩa Kawangware. Haleluya. Na ndũkanamake, nĩ wĩra ũrutagwo mũru nĩ thũ, tondũ nĩ ũgwĩkĩraga hinya na ũkahota kũrũga na ũkahota gwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩyo kwarutwo magongona macio Ngai akahonia andũ, ũkamenya o ũguo niĩ ndigwĩ, arĩa magwĩte nĩ thũ. Bwana Daudi akiuga gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa Isiraeli guothe. We, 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 we. Na kwanja tiga ũguo ndahũthagĩra kamero ta gaka. Daudi akĩigua na maguta-rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ marĩka kũrugĩka wega, nĩ marĩka kũhĩa wega, marĩa aitĩrĩirio nĩ Samueli. Akĩmenya niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũragaga kĩana kĩa mĩrũthi, niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũragaga nduba. We Mũkristi ũyũ nĩ ũkũmenya kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩamba kũruta ũira wa ũrĩa Ngai ekĩte, akĩamba kũruta ũira wa ũrĩa Ngai ahotanĩte. Bwana asifiwe sana. Onawe thũ ya gũkora, amba ũrute ũira, nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũhonanĩirie kĩgongona gĩkĩ, Nĩ njũĩ kwĩ Ngai wohorete andũ kĩgongona-inĩ. Nĩ njũĩ kwĩ Ngai wambararĩtie andũ. Goliathũ akĩrora Daudi ũguo, aiganaga araihĩrĩire mũtumia ũcio rĩngĩ hanini, tũtue araihĩrĩire na nĩ mũtu. Bwana sana. Ona rĩngĩ no ũrore Goliathũ, we ndũkamũhananie na mũndũ ta Kahũra, no wone arĩ mũndũ mũrai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mũraihu mũtu, nginya akĩaria ũru, nginya akĩaria ciugo ciotũrĩka, ciugo iria ciotũrĩka ciarĩtio nĩ igũcokerera andũ. Akĩũria atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, mũthuri wĩna nderu gĩthũri, mũthuri nderu rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, akareherwo kahĩĩ arũe nako. Ti kahĩĩ, nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ti kahĩĩ, Mwathani arogocwo. Mbara ĩgĩcaca nginya kũrĩ kahĩĩ kau harĩ ihĩĩ cia ithe. We Daudi, biũ biũ woigire na ma biũ biũ ũrĩconorithagia nyũmba ya Jesii rũcinĩ na ranji hwaĩ-inĩ ta dose ya ndawa. Inyuĩ tiganai, no tũkũmenyaga mwĩtĩo waku, gĩkue tũgũthike na kwanja tũtigũgũthika kwa Jesii, tũgũthika kaburi tũgae mĩgũnda wega. Ĩĩ kua tũkuo, ti niĩ, nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana woi, my brothers, ona tigai kũnuma, ti niĩ. Nĩ mwarĩ ho ngĩitĩrĩrio maguta. Nĩ mũĩ thoguo nĩerĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli ndagatĩre igongona-inĩ rĩrĩ, tondũ arĩ atĩre, tondũ andũ arĩa endaga tio maramũrwo. Ndũna igongona-inĩ rĩaku. Mwanya ũngĩgĩtĩra ũhiki-inĩ waku tondũ wahikio nĩ mwanake ũrĩa ũtarenda, mwĩre ikara, ona tiwe ũrathiĩ gũciara nĩ niĩ. Ikara, ona tiwe ũrenda mũthuri nĩ. Bwana asifiwe sana. Ikara, ona tiwe ngwethagĩra mũtumia, we nĩ ũrethetwo nĩ ba. Nĩ njũĩ nĩ ũrumagĩrwo mũtumia, ũkarumĩrwo mũthuri. Rĩu ũyũ nake ũrarutire kũ mũraihu magũrũ ma mbere? Nĩ ndĩragire mũraihu magũrũ ma thutha tawe, na nĩkĩo ndĩrethirie ũyũ mũraihu magũrũ ma mbere. Nũ ũyũ ũtarutaga maitho ũgĩka ũrĩa? Ndũkamakio nĩ irumi icio ciothe, cianagerera maguta-inĩ ma Ngai, cianagerera anointing-inĩ ya Ngai, na Ngai agatorania. Goliathũ akiuga, niĩ kaĩ ndĩ ngui, nĩgetha katiguo maandĩko moigĩte. Nĩ oigaga atĩa? Ndĩrakorirwo ndatiga ũmaraya ira, tondũ ngui nĩ cia ũmara. Ndigĩtie hanini kũhonoka, no mbere ya honokete rĩ, ngũndirũ na kahĩĩ gaka njoke hono, agĩkorwo nĩ gũkua arakua. Kĩhĩĩ ngũndirũ nawe perpendicularly, emotionally, toiga kiu kĩngĩ, accordingly, juu nimepata sans ya kudiru nawe. Mbara ya sasa niho igũrũ rĩrũgamaga. Rĩrĩa ũritũhĩirwo nĩ mbara, Ngai nĩ arĩrũgamaga igũrũ rĩaku gũtoranĩria. Goliathũ akorire mũtwe wake wĩkĩ ne mwĩrĩ gaku, ona nderi cia rĩera-inĩ itingĩremwo nĩ gũgakua, we ona ũkũrerwo rĩera-inĩ. Nake Daudi akiuga, return to the, we nĩwe ũgũkua na ngũgũtinia nginya na rũhiũ rũu rwaku rwa mbara. Haleluya. Ũguo nĩ wega kũrora maũndũ na kũrĩa mekĩte atĩa. O we ũroiga Goliathũ nĩwe ũkũrĩo nĩ nderi, mbu ĩrĩa yoigirwo nĩ Mũfilisti, haleluya, ndĩrĩ yaiguĩka agĩtinio ngo. Ugai ameni. Ngai witũ arotũteithia. Tora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Ngai arokũhotanĩra. Rĩu tũrorete harĩa ho about Bibilia thĩ. Haleluya. Tambararia moko maku na igũrũ. Ngai nĩ thengio, nĩ thengio Ngai nĩ kũhotanĩra kũrĩ thũ ciothe. Na rĩu gĩkuũ gĩa thũ ciakwa nĩ gĩakinya. Ngai tĩa, Ngai nĩ ndakwambararia, Ngai nĩ ndagũtũgĩria, to ti niĩ gũkua premature death, niĩ nĩ ngũtũra muoyo, ndũre njĩkaga mawĩko ma Ngai na ndũre nyambararagia Ngai. Nĩngwenda gũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩngwenda nĩngwenda gũtũra thathayagia Ngai. Nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũra thatha, nĩngwenda gũtũra hunjagia Mwathani. Nĩngwenda. Ambararia moko maku wega igũrũ uge nĩ ũkwenda gũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩngwenda gũtũra nyinagĩra Ngai, nyinagĩra Ngai, nĩngwenda. Rĩu haha nĩ haku wĩyugĩre, nĩ haku wĩyarĩrĩrie ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na ũrĩa ũkuga nĩguo igũrũ rĩgwĩka, nĩguo igũrũ rĩgwĩka. Ũndũ ũyũ nĩ warekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Kĩheo gĩaku kĩrĩa kĩananangwo nĩ ndaimono, Ngai nĩ agĩcokia moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ arekereria hinya mwerũ igũrũ rĩa mũikarĩre ũrĩa ũikaraga, nĩ wagarũrĩrwo mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũhotanĩra, nĩ wega Ngai nĩ gũtũtoranĩria, nĩ wega Ngai nĩ gũtwehereria premature death, nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Na ithuĩ nĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku, nĩ tũgũtũra tũkũgocaga, nĩ tũgũtũra tũkwambararagia, nĩ tũgũtũra tũgũtũgagĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo tũranĩrĩra na mũgambo mũnene tũkoiga, nĩngwenda gũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai, inĩ nĩngwenda gũtũra nyinagĩra Ngai, nĩngwenda gũtũra nyinagĩra Ngai, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda nyinagĩra Ngai, nĩngwenda gũtũra hunja Mwathani, ndagũtũra hunjagia Mwathani, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũra hunjagia Mwathani, nĩngwenda gũtũra hoyaga Mwathani, hoyaga Mwathani, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũra hoyaga Mwathani, nĩngwenda gũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai, ya Ngai, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũra nyũmba-inĩ ya, nĩngwenda gũtũra ndeithagio na Roho, nĩngwenda ndeithagio na Roho, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda, Ĩĩ nĩngwenda gũtũũra ndeithagio naro, nĩngwenda gũtũũra kiugo-inĩ Ngai, nĩngwenda kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũũra kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩngwenda gũtũũra hoyaga Mwathani, ngwenda gũtũũra hoyaga Mwathani, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũũra hoyaga Mwathani, nĩngwenda gũtũũra ndungataga Ngai, ngwenda gũtũũra ndungataga Ngai, nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda, ĩĩ nĩngwenda gũtũũra ndungata. Ũguo nĩguo twoiga, ithuĩ twĩrirĩirie gũtũũra tũgũtungatĩte, twĩrirĩirie gũtũũra tũkwambararĩtie, twanĩrĩra twoiga nĩ tũgũgũtungatĩra Ngai, nĩ tũgũtũũra njĩra-inĩ ciaku Ngai, nĩ tũgũtũũra wĩra-inĩ waku Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria thũ citũ, nĩ thengio nĩ kũigua mbu itũ, nĩ thengio nĩ kũigua mũkayo witũ, nĩ thengio kũigua kĩrĩro gitũ. Twanĩrĩra twoiga we wĩ Ngai, we watũtigithũkania na mĩrimũ, we watigithũkania na mathĩna, we waigua mbu itũ, we waigua mũkayo witũ, nĩ twĩrirĩirie gũtũrania nawe, we wĩ Ngai ũtacenjagia. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, na nĩ twĩrirĩirie gũtũũra tũgũtungatĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Tahũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũndũ ũrĩa ũgũkũrĩria uga ameni, ona ndũrĩ wamua tũrĩa ndĩrenda kuga, mũndũ ũrĩa ũgũtũma ũhotanĩrwo ona ndũrĩ wamũi, mũndũ ũrĩa ũgũtũma Ngai akũririkane ona ndũrĩ wamwĩciria. Destiny connector ti mũrũ wa thoguo, ti mwarĩ wa thoguo, ti mwarĩ wa nyũkwa, nĩ mũndũ ona ũtareciria, mũndũ ũrĩa ũgũkwehereria thũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ ona ũtoĩkaine. Ngai arogũtũmĩra mũndũ wa gũkwehereria guothe, Ngai arogũtũmĩra mũndũ wa gũkwehereria thĩna ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ngai ũyũ arogũtũmĩra mũndũ agũkinyũkinyie makinya na atigĩrĩre nĩ woimĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Asifiwe sana. Na rĩkorwo mwataũkwo na nĩ kwamũkĩra mũngĩamũkĩra, Ngai aromũtũmĩra mũndũ wa gũtũma mũgacĩre, mũndũ ũtoĩ, mũndũ ũtarĩ waigua, mũndũ ũtarĩ wona, na nĩ aharĩrĩirio akwehererie thũ ciothe nĩgetha ũhote kũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wehereirio thũ tondũ Ngai nĩ atũmĩte mũndũ atũme thũ ciaku ciothe ithiĩ kaburi-inĩ nĩgetha ũthiĩ ũhĩtũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arogũtũmĩra mũndũ mweri ũkiuga nĩ ũkomania ũyũ, nĩ ũgũkorwo wonete mũndũ ũgũkũnyita guoko na akwĩregerera haha, tondũ ũguo nĩguo igũrũ rĩroiga. Na ũyũ nĩ Ngai ũraria, na Ngai tũma andũ aya metĩkie atĩ we wĩ Ngai. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ngai nĩ ekũgarũra mũikarĩre waku, Ngai nĩ ekũgarũra mũtũrĩre waku, na nĩ egũtũma mũndũ akuonie ũrĩa ũgũthiĩ, akuonie njĩra ĩrĩa ũkũgerera, akuonie kũrĩa ũgwĩtũrĩra, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ egũtũmĩra mũndũ. Ambararia moko maku, Ngai, tondũ nĩ waria, confirm kiugo gĩaku Nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Confirm ũndũ ũyũ Mwathani kũgerera meciria-inĩ ma andũ aya, muonere wa andũ aya, mũikarĩre wao. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũmatũmĩra mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũndũ wĩ ruo na nĩ ũndũ umĩte nduma-inĩ nene, nĩ ũndũ umĩte thĩna-inĩ mũingĩ, no nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Connector kũrĩ andũ aya Mwathani, ndahingũririe njĩra ciothe, ndahingũririe barabara ciothe. Andũ aya magĩũka gũkinyĩrĩra andũ aya mahiũhahiũhie nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thũ ciaku nĩ cieheretio njĩra, arĩa makũhingagĩrĩria nĩ meherio, arĩa makwenjagĩra marima nĩ mathengio, arĩa meothire nĩ mathengio. We nĩwe ũkũhĩtũka kinya kũrĩa Ithe witũ arenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte makuohete, nĩ makuohora, nĩ wohorwo, wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ti itherũ we wĩ Ngai. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, hiũhia ũtũũro-inĩ wakwa, anjehererie thũ cia thĩna, anjehererie thũ cia maruo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na nĩ ndetĩkia atĩ mũndũ ũyũ nĩ akinyĩte ũtũũro-inĩ wakwa. Ngarũrĩra mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie, amũkĩra ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie kũhotanĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Toigai thutha wakwa. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe akĩgeta ũta wake, ugai na hinya na mũtige kuga toro. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe akĩgeta ũta wake, agĩikia mũguĩ oro ũguo atarĩ mũndũ agerete, akĩrathĩra mũthamaki wa Isiraeli o gatagatĩ-inĩ, akĩrathĩra mũthamaki wa Isiraeli o gatagatĩ-inĩ kamarathĩkanĩrio ma nguo ciake cia ita iria cia igera. Na tondũ ũcio mũthamaki wa Isiraeli agĩkĩra mũtwaria wa ngari yake atĩrĩ, garũra ngari ũndute mbũtũ-inĩ ya ita, nĩ ũndũ ndĩ mũguraru mũno ma. Ngari cia thũ ciaku nĩ ikũhũndũrwo, tondũ thũ ciaku nĩ igurarĩte ma, na nĩ igũikara ciĩtiranĩtie ngari-inĩ ici iretĩaga nacio, marĩtwa maya maretĩaga namo, o metirania namo, gũtirĩ wĩra mekũruta. Mũthamaki wa Isiraeli akiuga, akĩra ndereba ciake, garũra ngari ĩno na ihenya, garũra ngari ĩno narua, tondũ niĩ ndĩ mũguraru ma, na nĩ gũthira ndĩrathira. Reke ndĩtiranie ngari-inĩ o hanini. Ngai arorũkania magũrũ ma ngari cia thũ ciaku, na ciagakũrũkio magũrũ, thũ icio igurarĩre thĩinĩ wa ngari, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩronekana. Hinya wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie aroigua mbu itũ, tondũ gĩkuũ nĩ ithuĩ gĩgũirio, no tuoiga mbu mũkaya nĩ ũkorekanire, na kwamenyeka ti ithuĩ tũrethwo. Ngai ũrotĩo na ũrokumio. Thank you Lord. Ti Ithuĩ tũgwethagwo, ũrĩa ũgwethagwo nĩ anyitĩkana. Ti ithuĩ tũgũcaragio, ũrĩa ũgũcaragio nĩ agurarama. Mũndũ oro ũguo gũtinamenyekana kũrĩa oima, ageta ũta wake aũikia, wathiĩ ũhĩtũkĩte nguo cia igera, waguraria thũ cia wĩra wa Ngai, mĩguĩ ĩrĩa yothe ĩgũikio nĩ andũ nothiĩ gurarie thũ cia wĩra wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ra mũndũ nĩ njũĩ moko maku matingĩrũa, moko maku matingĩita thakame, moko maku matingĩgũtha mũndũ ngundi, no Ngai nĩ egũkwarahũrĩra mũrũi mbara. Ngai nĩ egũkwarahũrĩra mũndũ ũgũikia mũguĩ ithenya rĩaku, mũndũ ũgũikia ngundi ithenya rĩaku. Ngai twarahũrĩre andũ aya maikia mĩguĩ ithenya-inĩ ritũ, maikia mĩguĩ ithenya-inĩ ritũ, twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga twarahũrĩre andũ aya, tondũ mbu itũ nĩ ũmĩiguĩte na nĩ kũmenyekanĩte ti ithuĩ tũrerwo. Rĩtwa rĩa Ngai wa Isiraeli rĩroneneha mũno igũrũ rĩaku, rĩroneneha mũno igũrũ rĩakwa, nĩ tondũ nĩ Ngai. Thank you Lord. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa na uge na hinya. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe akĩgeta ũta wake agĩikia mũguĩ oro ũguo atarĩ mũrete, akĩrathĩra mũthamaki wa Isiraeli o gatagatĩ-inĩ ka marathĩkanĩrio ma nguo ciake cia ita iria cia igera. Na tondũ ũcio mũthamaki wa Isiraeli agĩkĩra mũtwari wa ngari yake atĩrĩ, garũra ngari, garũra ngari. Agĩkĩra mũtwari wa ngari yake atĩrĩ, garũra ngari ũndute mbũtũ-inĩ ya ita, nĩ ũndũ ndĩ mũguraru mũno ma, nĩ ũndũ ndĩ mũguraru mũno ma, nĩ ũndũ ndĩ mũtihie mũno ma, nĩ ũndũ ndĩ mũthecange mũno ma. Garũra ngari narua ũndute ita-inĩ rĩrĩ, tondũ nĩ ndanyitĩkana, ona ndageria gũcenjia nguo nĩ ndanyitĩkana, ona ndageria kwĩgarũra nĩ ndanyitĩkana, ndĩ mũguraru mũno ma. Ngai ndeithia. Ngai arokũhotanĩra, Ngai arogũtũmĩra mũndũ, Ngai arotũma mũndũ igũrũ rĩa ũtũũro waku. Ngai ndũmĩra andũ megũikio ta oro ũguo hatarĩ mũndũ morotete, no mũguo thece harĩa wĩire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Ngai aromũhotanĩra maitho-inĩ ma thũ cianyu, Ngai aromũhotanĩra gatagatĩ-inĩ ga thũ cianyu. Ona ciagarũra nguo no ikũnyitĩkana, ona ciageria gwĩthamba ciĩhake marangi no ikũmenyekana. Hĩndĩ yacio kũnyitĩkana yakinya, Ngai nĩ ekũreka thũ yaku ĩnyitwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We Ngai wa igũrũ, we ũiguaga, iguana cia wĩra waku, iguana igũrũ rĩa atumia aya, iguana igũrũ rĩa athuri aya na anake na ciana nyinyi. Mahe gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, mahe gũtaũkwo thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũrĩa tũingĩrĩte, atĩ thũ na ciagarũra nguo we no ũgũcinyita. Rĩtwa rĩaku rĩrotũra. Thank you Lord. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai. Thank you Lord. Hallelujah. Nĩ ma Ngai, nĩ ma, nĩ ma. Nĩ ma wĩ Ngai ũtahotagwo, ona thũ ciagarũra nguo ũraciruta o harĩa irĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mwene hinya, nĩ ndagũtĩĩa we mwene thayũ, we mwene riri, nĩ ndakwambararia tondũ ũraruta thũ na ciĩgarũrĩte nguo. Garũra mĩtũrĩre ya athuri aya, garũra mĩtũrĩre ya atumia aya, garũra mĩtũrĩre ya anake na airĩtu na ciana nyinyi, magarũrĩre mĩtũrĩre. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa online, Ngai maririkane. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nĩngwenda gũtwarana nawe, nĩngwenda gũtwarana nawe, nĩngwenda gũtwarana nawe. Nĩngwenda ũhotani wa Jesũ, nĩngwenda ũhotani wa Jesũ, nĩngwenda ũhotani wa Jesũ. Ngoro yakwa nĩngwenda kũiyũrwo nĩwe, nĩngwenda kũiyũrwo nĩwe. Nĩngwenda kũiguĩrwo tha nĩwe. Ngoro yakwa ĩhone. Ndũgũke Jesũ, ndũgũke, ndũgũke Jesũ, ndũgũke, ndũgũke, ndũgũke Jesũ, ndũgũke. Ngoro yakwa ĩhone. Nĩngwenda irathimo cia Jesũ, nĩngwenda Nĩngwenda irathimo cia Jesũ, nĩngwenda irathimo cia Jesũ. Ngoro yakwa ĩhone. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke. Ngoro yakwa ĩhone. Thank you Lord. Thank you Jesus. Tagũthagũtha mũndũ ũcio ũrakoma mwĩra, we Samson, wakorwo nĩ Afilisti, mwĩre arũgame, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũthiĩte wega na mũragĩkoma, njĩrai nĩ sorry, tũtigũkoma rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu ũrakoma na nĩ rĩrĩa mbara ĩrorete gwĩka atĩa, Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũrangi ga 35, nakĩo ndamwa mũrũgame nĩgetha mũtigacũnge, atĩ nayo mbara ĩyo ĩgĩkĩneneha mũno mũthenya ũcio, nake mũthamaki agĩtinda atirĩtwo ngari-inĩ yake ya ita ang'etheire Asuriata. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ndĩrenda gũgũthomera kamũraini gaka, tondũ thũ nĩ igũtinda ing'ethetie nĩ tondũ waku, cigũtinda ikũng'etheire. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ atorane. Ta mũthomere ũmwĩre atĩrĩ, nayo mbara ĩyo ĩgĩkĩneneha mũno mũthenya ũcio, nake mũthamaki agĩtinda atirĩtwo ngari-inĩ yake ya ita ang'etheire Asuriata. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩte gũtinda mang'ethia we. Nĩkĩ ũtaramwĩra ũgũtinda mang'ethia? Mwĩre no nĩ ndericũkwo. Thũ ciaku igũtinda mang'ethia, igũtinda ing'ethetie, tondũ nĩ itururĩirwo nĩ njĩra. Thũ ciaku igũtinda ing'ethetie na itiĩkuona na itiĩhota kwaria, tondũ ũhotani wĩ igũrũ rĩaku. Thũ ciaku irotũra ing'ethetie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre we ndona thũ ciaku igũtũra ing'ethetie, cirerirĩria ũkue na ndwĩkua, nĩ hĩndĩ wambĩrĩria wĩra. Thũ ciaku igũtinda ing'ethetie tondũ nĩ irarogete wĩra waku, na wĩra no gũtherema ũratherema. Thũ ciaku igũtinda ing'ethetie tondũ nĩ irendaga ciana igũconore, na igũtinda ing'ethetie ikũng'etheire, ona igũcũnga irũgamĩte, ona irohĩa nda igĩcũnga, tondũ itiĩkuo. Angĩkorwo mũthamaki aratinda ang'ethetie ang'etheire Asuriata rĩ, na nĩ agurarire rĩ, ang'ethia thamia akaniwa mũno no gũkua kui, ũguo na thũ ciaku igũkua irũgamĩte. Bwana asifiwe sana. Igũkua ing'ethe. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ mũrang'ethia andũ a Ngai? Ti inyuĩ mũkũng'ethia nĩ kana maandĩko maroiga atĩa? Ĩ kana kũng'ethia nĩkĩ? Ĩ kũng'ethia nĩ kuonia mũndũ magega? Kũng'ethia nĩ tang'ethia ũrĩa ũng'ethagia. Ũguo nĩguo thũ igũtinda ciĩkĩte atĩa? Ũguo nĩguo thũ igũtinda ing'ethetie na igũthiĩ ihwererekeire kahora, inoge nĩ kũng'ethia. Bwana asifiwe sana. Ona itirahota gũthiĩ nĩ kũgurara, ciĩre ndereba atĩrĩrĩ, mũndũ ona okorwo ndirakũrĩhĩte mweri wa mũico, ndirania haha ngari-inĩ. Haleluya. Itinde ing'ethetie. Na ũmenye mũndũ akĩng'ethia nĩ aitaga rũ. Ũguo thũ ciaku nĩ ciambĩrĩria gũcong'iha, ona nĩ ciambĩrĩria kũma kara ka mũira, nĩ ciambĩrĩria gũkua mwena ũmwe, igũtinda ing'ethetie tondũ nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Rĩrĩ rĩngĩ ndereba akĩhũgũra, we mũnene, Ngai nĩ atuĩkana. Haleluya. Thũ citũ iroeherio mbere itũ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kengeithie andũ atano mwaka mwerũ, andũ atano. Happy New Year. Thũ cianyu irotũra ing'ethetie, thũ cianyu irotũ thũ cianyu irotũra ing'ethetie, thũ cianyu irotũra ing'ethetie, thũ cianyu irotũra ing'ethetie, thũ cianyu irotũra ing'ethetie. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũrenda? Thũ cianyu irotũra ing'ethetie, thũ cianyu irotũra ing'ethetie. Mũtuge ameni. Ugai nĩ ikũng'ethia, nĩ ikũng'ethia. Thũ cianyu irotũra ing'ethetie. Ngeithia ikahora mũtekũhihinya mũno. Oi, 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 amwe nĩ marahihinya moko. Thũ cianyu irotũra ing'ethetie, Thũ cianyu irotũra ing'ethetie. Thũ cianyu irotũra ing'ethetie. Ikia haha thũ cianyu irotũra ing'ethetie. Ugai ameni. Thũ cianyu irotũra ing'ethetie. Thũ cia ciana cianyu itũra ing'ethetie. Amen. Thũ cianyu irotũra igũtinda hau ciĩkĩte atĩa? We wĩ mũrathi, we wĩ mũrathi. Na korwo twĩna inia nyĩmbo cia kũgoca mwathani rĩu nĩ kũgoca mangĩreka atĩa? No tondũ nĩ makomire gũtirĩ na thĩ. Thũ cianyu irotũra ciĩkĩte atĩa? Simon, thũ yaku ĩrotũra ĩng'ethetie. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ndatigia. Thũ yaku ĩrotũra ĩng'ethetie. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ndatigia. Okay, kenga gĩkome. Niĩ ndathiĩ toro rĩu. Thũ yaku ĩrotũra ĩng'ethetie. Ĩni, thũ yaku ĩrotũra ĩng'ethetie. Happy New Year. Mwaka ũyũ thũ cianyu nĩ ikũng'ethia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwaka ũyũ thũ cianyu nĩ ikũng'ethia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamwendithĩria maũndũ mega mena kĩrathimo kĩa Ngai. Thũ cianyu igũkua ing'ethetie. Inyuĩ thũ cianyu igũkua ing'ethetie. Ngeithiai tu na mũiganĩre o nĩ ũguo. Thũ cianyu irotũra ing'ethetie. Thũ cianyu irotũra ing'ethetie. Tiga kũregana guoko nĩ gwetereirwo nĩ andũ aingĩ. Thũ cianyu irotũra ing'ethetie. Thũ cianyu igũtũra ing'ethetie. Thũ cianyu igũtũra ing'ethetie. Ndirĩ itekũhutia ũrĩa ũrenda, ti gũthaitha mũndũ, nĩ ũrĩa werehe. Thũ cianyu itũra ing'ethetie. Thũ cianyu itũra ing'ethetie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Athire agĩkoma kĩruru-inĩ, mũraika akĩmũhe irio na maĩ, akĩmwĩra ũkĩra nĩ rũgendo. Amen. Waku no nyonaga. Amen. Ikia harĩa mbeca tiga kũne mbeca. Good. Na mathĩna moka rũgendo-inĩ, gĩtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Ĩmĩhokeku waku no nyonaga. Gĩcera cera igũrũ rĩakwa. Na mathĩna moka rũgendo-inĩ, gĩtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Kũrinda, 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 kanitha-inĩ kũrinda, Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. kanitha-inĩ kũrinda, Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. ĩno ĩtagwo Jesũ. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Athuri mũtiũke tũnyue. Kũrinda, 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 kũrinda. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Ĩndĩ Yeah. Ah, yeah. Oh, yeah. Ũrĩa warĩ kuo Kĩambĩrĩria, yarĩ kuo rũcio nowe. Arutire mwaki-inĩ, narĩo irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩwatũmũrire mũtũka-inĩ, mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Ũkĩgiria thiĩ ngakuĩra kuo. Nĩwanjũmũrire mũtũka-inĩ, mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Harĩa ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma. Ĩniĩ. Ngakerwo hau nĩ mũico wakwa. Ndakaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ. Ndarĩ itha-inĩ ũkĩnjigua. Nĩwanjũmũrire mũtũka-inĩ, mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Ũkĩgiria thiĩ ngakuĩre kuo. Hallelujah. Ngai ndarekete tũhobanĩrio nĩ thũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No tũkũina. Tenda kũrĩkia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Harĩa harangenia nĩ rĩrĩ. Ugai ĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ikara ang'etheire Asuriata akĩya gũkua hwainĩ. Nĩ ũrathikĩrĩria wega? Naho hau agurarĩte hakiura thakame ĩgĩitĩka ngari-inĩ yake ya ita thĩiniĩ. Ngari ĩrũgamagĩrĩra kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Nginya ona ngari cia thũ nĩ igũthaha. Bwana asifiwe sana. Nginya ona motonga ma thũ nĩ megũtha. Mwathani arogocwo. Rĩu ũhoro wĩ haha tera ũcio mũriganĩtie ũhoro wĩ haha. Toiga thutha wakwa ũkĩanĩrĩrwo na mũgambo mũnene kũu mbũtũ-inĩ ya ita o riũa rĩgĩthiĩ gũthũa gũkĩranwo atĩrĩ andũ othe mũndũ o mũndũ nĩ ainũke itũũra-inĩ rĩao na mũndũ o mũndũ acoke bũrũri wao. Mbara nĩ yathira, ũhotani nĩ wone, mwathani arogocwo, na kũrĩa ũgũthiĩ ũgacĩre, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ ũgacĩre, mabũrũri marĩa Ngai egũgũtũma ũgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ we wathiĩ wĩ mũhotanĩre, we woimagara wĩ mũririkane. Gũkĩanĩrĩrwo itũũra-inĩ gũkĩrwo inyuĩ muma na matimũ magũkĩrĩra John Gĩthirĩ maigei thĩ na mũinũke mũkarĩe. We uma na itimũ. Bwana asifiwe sana. Rĩa gũkĩrĩra andũ a Ngai rĩige thĩ ũinũke ũkarĩe. Bwana asifiwe sana. We tata wao ũtũraga ũmwĩhĩtĩire, thiĩ wĩthambe na ũririkane kwĩhaka tũmaguta twa njegeke, ndũkanunge njigirino tata, tondũ arogi matiĩthamba. Tondũ ũyũ ũrageria gũteng'erania nake nĩ ahotane, na nĩ kwanĩrĩrwo kwerwo andũ othe nĩ mainũke. Ona korwo nĩ rĩtwa rĩa indi tũngĩoiga nyita sadaka yaku na guoko gwaku kuorĩo, na ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, igongona rĩaku rĩa kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ mwaka ũyũ, first fruit, Ngai arokũririkana na akũhotanĩre. Nĩtũthomithĩtie andũ mweri ũyũ nĩguo tũrutaga first fruit. Nyita igongona rĩaku rĩrĩa wĩnarĩo na guoko gwaku, wĩre Ngai nĩ thengio mwathani, tondũ nĩ wahotanĩra. Thank you Lord. Nĩ thengio Ngai na wĩ mũhotanĩre. Korwo wataũkwo nĩ mbara ĩrĩa yarũo igũrũ rĩaku, nĩ gũkena ũngĩakena. Hallelujah. Na ndũkarũe mbara na ngoro njũru, ndũkarũe mbara ũthitĩtie gĩthithi, ndũkarũe mbara na ndũkanarũgame kĩgongona-inĩ ũrakarĩte, ona ũngĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũragerera ruo-inĩ, tũria gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai. Rehe igongona rĩaku haha, ũke ũkĩinaga rũu. No wendo tuĩke mũnene wĩnyihia, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno. Kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio cia arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. No ngĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno. Kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio cia arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Na atũmũmũranirie mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno. Kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio cia arĩonaga na mĩnoga ciothe na thiri. Nĩoenda atuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke gũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno Kirĩrĩria mũno riũa Ngai erire Adamu irio cia arĩonaga na mĩnoga ciothe na thirino. Atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno riũa Ngai erire Adamu irio cia arĩonaga na mĩnoga ciothe no thirino. Karai thĩ mwathani arogocwo njĩtagwo Bishop John Gĩthire wa Nding'ũri na hunjagia Ngai ndĩ mũhonoku na thũrĩte mehia. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ njũĩ twĩna ageni matarĩ maingĩra na mũrango-inĩ ũrĩa, na nĩ ndĩrenda tũririkane andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, na nĩ ndona twĩna Gathoni Faith gũkũ. Ndũgĩũke nĩgetha ũgĩke kanitha ũguo Faith, ũtanacoka kũrĩa bũrũri ũrĩa wĩ heho. Ũka haha mbere. Ũyũ nĩwe mũnegeni mũno woro-inĩ itũ na nĩwe secretary witũ, nowe ũtũmenyithagia mahoya. Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai nĩ akwendete. Geithia kanitha wa Ngai, mũnengere microphone ĩyo. Na ũmere nĩwe secretary wa online, nĩwe ũmenyithanagia mĩcemanio ya mahoya ya kũrĩa bishop arathiĩ, no ndũrĩ waheana kĩrĩa bishop ararĩa. Ngai no arĩgũkinyia hau. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Faith Gathoni kana God's Child kũrĩ my nĩ arata akwa online arĩa tũkoragwo nao nĩ ndamageithia harĩa marĩ na nĩ ndakena mũno nĩ gũka ndoretwo ngĩenda gũka gũkũ Bishop maita maingĩ Amen. na Ngai nĩ akinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ koguo nĩ ndakena mũno. Ngai amũrathime na mũige wega ngĩcokereria heho-inĩ. Ngoragwo na bũrũri Mere wa ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ? Ngoragwo bũrũri wa Ireland na kũrĩa kũrigania na UK koguo Ugai na gĩkũyũ gitũ nĩ gĩathire. Gĩkũyũ gitũ nĩ gĩa- Ngai amarathime me kũrĩa marĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai akũrathime Gathoni na Ngai akũrute bũrũri-inĩ wa heho Amen. agũtware bũrũri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Wĩna ũrugarĩ. Na anake tondũ nĩguo mũĩ kũrora ũyũ nĩ mũhiku. Inyuĩ Inyuĩ nĩ wega gũtheria hau. nĩ wega gũtheria hau. Bwana asifiwe sana na ndĩmwendete. Amen. Nĩwe ũtũmenyithagia maũndũ maitũ rĩrĩa tũrathiĩ monthly prayers na nĩmuona ndaceragĩrwo nĩ kwandĩka. Mwathani arogocwo. Na ndamaka mũno tondũ ũrĩa anegenaga woro-inĩ tiguo aranegena ha. Tiguo aranegena ha. Niĩ ngwetagĩrĩra inegene na ũrĩa twaragia nake thimũ-inĩ tiguo. Rĩu ngwĩciria nĩ wahonoka biũ Gathoni. Nĩ kũmakio nĩ Nĩ kũmakio nĩ kĩmaka. namba ya andũ. Ngai agĩkũrathime. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ tũrathime andũ aitũ a online na ũngĩkorwo wĩ mũndũ umĩte bũrũri wa na nja ka Gathoni wathiĩ tiga gwĩtigĩra andũ aya ũka haha nĩgetha tũhoe hamwe. Nĩ harĩ mekuo na nĩ tũhoete nao, na angĩkorwo nĩ harĩ angĩ mekuo no mũke tũhoe hamwe. No nĩ ndĩramenya angĩ moima na kĩrĩko na Reverend Rachel kũrĩa 44 na nĩ ndĩramenya maũndũ mothe no megũka wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ambarariai moko manyu na igũrũ ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa Faith Gathoni na twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmuohorete na ũkareka akinyithie magũrũ make kĩgongona-inĩ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Na rũgamĩte haha Mwathani, twaririkana andũ aitũ othe a online arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma na nja. Twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Twaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Na tuoiga nĩ arathime. Ugai thutha wakwa, Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũririkanĩre andũ aitũ arĩa moimagarire magĩthiĩ mabũrũri ma na nja. Na tondũ nĩ watũhotanĩra mbara cia thũ citũ, onao nĩ ahotanĩre, onao nĩ aririkane. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao, na twaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka. Twanengerana andũ aya moko-inĩ maku, Ngai ũmaririkane, Ngai ũmatoranĩrie, Ngai mahotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai nĩ tũretĩkia kũrĩ ũndũ mwerũ ũgwĩka igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, macenjerie mũikarĩre na mũtũrĩre, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao. Twaria kĩrathimo, twaria kĩrathimo tũrĩ kĩhumo-inĩ gĩa kĩgongona kĩrĩa meroragĩra online, na kĩrathimo gĩkĩ kĩmakinyĩrĩre, na wega wa Ngai ũmakinyĩrĩre, na ũhotani ũyũ watũhotanĩra naguo ũmakinyĩrĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na twoiga ameni, na twoiga mũrĩ arathime. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime Gathoni, na nĩ requestĩte nĩwe wa mbere wĩtĩkio, toiga wĩtĩkio. Twoiga kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩragũra ndege, nĩwe wa applyire wĩra wa pilot ye wa mbere, tondũ nĩguo wĩra ũrĩa aruta. Mwathani arogocwo. Ũguo wamuona ndege-inĩ yandĩkĩtwo harĩa ũguo Theophilus Church, ndũkorio ima nakũ, nĩ orĩtie wĩ na niĩ nĩ ndamũhe. Ũguo ndege yoka nĩ ngũkwĩra. Amen. Na mũcemanio mũgoka mweri 6 January 23 Jatha-inĩ wa monthly prayers. Amen. God bless you. Nĩ wega secretary gũthiĩ akĩririkanaga wĩra wake. Mwathani arogocwo. Ikara thĩ hanini. Ta rekei ndĩmwĩre, ingĩongerera kuma haha, ngwambia kũmwĩra ngagetha mbembe rĩ, mboco ikagethwo mweri ũrĩkũ, maũndũ ma marĩa ngũtũmĩtwo njũke njarie rĩ, nĩ njarĩtie. Ũrĩa ngũtũmĩtwo njũke njuge rĩ, nĩ njugĩte. Nawe ndũkĩrũgame ũkĩrathime kĩgongona wambararĩtie moko maku na igũrũ, wĩre Ngai aririkane kĩgongona gĩkĩ. Ndagĩka 3 tu, ndagĩka 2, wambararie moko maku, tumũre kiugo gĩaku, wĩre Ngai atũhe security njega, Ngai atũhe ũgitĩri mwega, na Ngai atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, aria kĩrathimo igũrũ rĩakwa, igũrũ rĩa ndungata ya Ngai Reverend Rachel, na ndungata iria ingĩ ciothe Ngai atũhete, arĩa Ngai amũrĩire wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai amaririkane na amatoranĩrie. Ona ithuĩ tũthaithanĩrĩre, tondũ nĩ tũgũthaithanagĩrĩra. ciaku Mwathani. Nĩ wega kĩgongona kĩa riri, nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa theru. Mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ, ti wĩra wa tũhũ ũrutaga. Kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa theru. Mahoya bishopu akũhoyagĩra, ti wĩra wa tũhũ arutaga. Kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa theru. Mahoya gĩtheretia tũhoyagĩra, ti wĩra wa tũhũ arutaga. Kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa theru. Mahoya mahoyagĩrwo kĩgongona-inĩ, ti wĩra wa tũhũ ũkĩrutaga. Kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa theru. Mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ, ti wĩra wa tũhũ ũrutaga. Mahoya mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani. Ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩgwetereire. Kũhutia hutiagia harĩ Mwathani, kũhutia hutiagia harĩ Mwathani. Ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩgwetereire. Kũhoya hoyaga harĩ Mwathani, kũhoya hoyaga harĩ Mwathani. Ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩgwetereire. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani. Ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩgwetereire. Mahoya hoyagĩrwo harĩ Mwathani, ũkona ũrutagĩrwo harĩ Mwathani. Ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩgwetereire. Ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩgwetereire. Awa mũthingu, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, wĩ hinya mũingĩ mũno ũtataũkĩkaga na ũtamenyekaga, mũthamaki wa thamaki. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku Ithe witũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ twakuona ona harĩa tũtarĩ twakuona Mwathani, ũkĩruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Twakuona ũgĩtwĩkĩra maũndũ makĩonekana maitho Mwathani, ũgĩtũruta nduma-inĩ ndumanu ĩrĩa tũtumanĩire Baba, na ũgatwarĩria ũtheri waku. Nĩ thengiũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ mũthĩnjĩri mũnene, nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ thengiũ mũnene wa anene, nĩ twagũtĩĩa mũno. Mahinda marĩa tũingĩrire nyũmba-inĩ yaku nĩ tuma na kĩrĩro Baba, tũgĩkũhoya tu wĩtĩkĩre wendi waku wĩkĩke Mwathani. Tũgũthaithire wĩtĩkĩre igũrũ rĩharũrũke Mwathani, rĩtwarĩrie kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũrĩa ũrĩatha ndungata yaku noguo arĩka Mwathani. Nĩ tuona ũndũ ũcio ũkĩhinga mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, amũkĩra ũgoci wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ, amũkĩra riri wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tũgathaithire mũno baba witũ Jehova, twagũthaitha ũtũthakarie mwathani, twagũthaitha ũtũhe riri mũthamaki wa thamaki. Twaigua na kiugo gĩaku mũthamaki wa Isiraeli atĩ thũ citũ nĩ gũcong'iha ciracong'iha na ithuĩ nĩ gũthakara tũrathakario nĩwe mwathani. Thengio nĩ gwĩka ũcio mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ dustbin ya mahoya mwathani ya gũikia mahoya ma andũ arĩa atheru, mahoya marĩa mothe tũkũhoyagĩra kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio tondũ nĩ watũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ ti wĩra wa tũhũ tũrutaga mwathani, gũgũtungatĩra ti wĩra wa tũhũ mũthamaki wa Isiraeli, gũtungata kiugo gĩaku ti wĩra wa tũhũ mũrĩithi mwega, gũkwĩhoka ti wĩra wa tũhũ mũthĩnjĩri mũnene, ona gũkirĩrĩria ti wĩra wa tũhũ Ngai. Nĩ twagĩkwambararia mũno we Ngai Ithe, twakwambararia mũno we Ngai Roho Mũtheru, twakwambararia mũno we Ngai Mũriũ, nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani, watũkinyĩria tha ciaku mũthamaki wa Isiraeli. Kuma mwaka ũcio wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũrĩte ũrĩ Ngai mũthamaki wa athamaki. Onongorwo baba witũ thũ citũ cienjete marima mwathani, tũthinĩkanio na tũthire mũthamaki wa Isiraeli. Thengio nĩ tondũ nĩ tuona riri waku mwathani, nĩ twarũga mwaka baba witũ Jehova twĩna riri waku, na nĩ watwĩrĩra tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo, nĩ tondũ mbu itũ nĩ gũkinyĩrĩire mwathani. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ igũrũ rĩerũ, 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 nĩ thengio nĩ igũrũ rĩerũ mĩtũrĩre-inĩ itũ mwathani. Mwĩhoko witũ wothe mũthamaki twaragĩrĩrio nĩ kĩgongona mũthamaki wa thamaki, nĩkĩo watũrutire kũrĩa watũrutire ũgĩtũrehe kĩgongona-inĩ, na ona rĩu no kĩratwarĩrĩria tondũ mũini wa rwĩmbo oiga atĩ ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki tondũ mũgambo waku no tũraũigua mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho mwathani nĩ tondũ wa ndungata yaku mwathani. Ihoya inene kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũmũtigithũkania mũthamaki na anabii othe Ngai, na rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũtũraga tũhoyaga, ũmũtigithũkanie na anabii othe mwathani. Moiga gwĩ thayũ kĩgongona kĩa riri, akaiga ũrĩa wa mwatha mwathani. Nĩ thengio mũthĩnjĩri. Damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo. Mwathani watwarĩria na watwĩra atĩ ngoma ikĩendaga na itekwenda gũthiĩ nĩ tũgũthiĩ, ngoma ikĩendaga na itekwenda gũtoria nĩ tũtoretie, ngoma ikĩendaga na itekwenda ũrĩa twerĩrwo nĩ twahingĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwambararia mũno mwathani, watũhe kiugo kĩa magegania mĩtũrĩre-inĩ itũ gĩa kũhinga mĩrango ya ũru yothe na nduma yothe ĩrĩa ĩrarĩ kuo mwathani. Kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa igũrũ rĩerũ mwathani, twambanĩrĩria nawe mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtũtware ũguo nginya mũthia kĩgongona kĩa matu-inĩ, nacio ngumo na ũgoci itũũra igũcokagĩrĩra, na ithuĩ kĩrathimo twĩgwatĩre mwathani. Nĩ thengio Ngai witũ, nĩ thengio mũnene wa anene. Twaneana bishop moko-inĩ maku mwathani, nĩ atũrathima mũthĩnjĩri, nĩ arũgama mathaa maingĩ mũthamaki, nĩ arutũrũra hinya ũrĩa wothe aima naguo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩnoga nĩ mĩingĩ mũthamaki wa thamaki, tũtingĩhota kũmũrĩha mũthamaki wa thamaki, tũtingĩhota kwaria ũndũ Ngai wa Isiraeli, tondũ ũguo noguo mwathĩte mwathani. Mũririkane ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru Ngai, hinya ũrĩa wamuma mũcokerie maita igana kwa igana Ngai, hinya ũrĩa waima thĩinĩ wake mũtũme ũciare maita 66, hinya ũrĩa waima thĩinĩ wake ũciare maita 33. Ithe witũ wa matu-inĩ ũmwerũhirie hinya Ngai kuma rĩu nginya tene na tene mwathani. Mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi nĩ twagũthaitha. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩgetha nda-inĩ yake gũtikanania arĩ gĩthima gĩa gũtherũka nĩgetha gĩtherũkage nĩ ũndũ wa mĩoyo yaku mwathani. Ehĩta mũthamaki wa thamaki kĩgongona-inĩ atĩ ahoya tu gũtũra nyũmba-inĩ yaku, ahoya tu gũtũra agũthathayagia, ahoya tu gũtũra akũinagĩra, ahoya tu gũtũra agũtungatagĩra. Na ũguo nĩguo twahoya ũmwĩkĩre mũthamaki wa Isiraeli hamwe na nyũmba yake Ngai. Tiga nĩwe ũrarĩ mwena wake mũthamaki, thũ ciake ingĩramũmeririe arĩ o muoyo Ngai. Nĩguo maandĩko thĩinĩ wa Thaburi maroiga mangĩramũmeririe nginya ena njuĩrĩ. No nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega tondũ nĩ mũhonoketie Ngai na rũru rũrĩa rũmumĩte thutha mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku, gũtirĩ riri ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩ matu-inĩ na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ. Baba witũ tũkĩtanya ũrĩa wĩkaga maũndũ ma kũgegania mwathani, ũtwĩrire na kiugo gĩaku Ngai atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ mwathani. Nĩ tuona ũndũ ũcio ũkĩwĩka mwathani, kĩreke maroho maitũ maguũkĩrwo nĩguo mwathani na mataũkĩrwo nĩ ũrĩa weka baba. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, damu ya Yesu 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 Kristo. Na twamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, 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 mwaki wa Roho Mũtheru. Tũkĩmũgitĩrithia mbere-inĩ yaku mũthamaki wa Isiraeli, tũkĩmenya nĩ ũkũmũhe ũgitĩri wa magegania ona wa mwanya gũkĩra ũrĩa wanamũhe mwathani, tondũ no kuongerera ũrongerera rũru thĩinĩ wake mũthamaki wa thamaki, no kuongerera ũrongerera ũciari mwathani, na ũguo ũrongerera ũciari Ngai. Ĩtĩkĩra kuongerera hinya mwathani hamwe na nyũmba yake mwathani, hamwe na arĩa maciaranĩirwo nao mwathani. Ũtungata ũyũ maragĩrĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kana nĩ magwĩtĩkĩtie kana matigwĩtĩkĩtie. Ĩno nĩ ndungata yaku mũthamaki wa thamaki. Reke Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtungata wake warĩrĩrie bamĩrĩ yao Ngai, arĩa maciaranĩirwo nao mũthamaki wa thamaki. Ndũkamatige nduma-inĩ kĩgongona kĩa riri, ndũkamatige mathĩna-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkamatige ũru-inĩ mũthamaki wa thamaki. Meke maũndũ mega na ma ũtugi Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũrakũhoya o hamwe na reverendi mũthamaki wa thamaki, nyũmba yao kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa metanĩtio nao na maciaranĩirwo nao mwathani, merũhĩrie hinya no meke maũndũ ma ũtugi nĩgetha mahote othe nyũmba cierĩ mwathani kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa mũno mwathani na ihoya rĩrĩa baba witũ Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ. Niĩ ndĩ ndungata yaku tũnyitanĩire na ndungata ciaku mwathani, tondũ nĩ ndaheo rũtha kĩgongona-inĩ mwathani. Ingĩkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ wĩ matu-inĩ gwaku Ngai, ndĩwĩkĩre mũkuru we baba ũtangĩringĩka nĩ thũ mũthĩnjĩri mũnene gatagatĩ-inĩ ka bishofu na thũ ciake mwathani. Ĩkĩra mũkuru mũnene mũthamaki wa thamaki ũtangĩringĩka kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩkĩre mũthamaki wa Isiraeli mũkuru ũtangĩringĩka Ngai. Mĩguĩ yatua gũikio ndĩgakĩre mũkuru ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ atũgitĩrithĩtie mwathani, nĩkĩo na ithuĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩake Ngai tũmũgitĩrithie mbere-inĩ yaku mwathani. Twĩtĩkanĩirie hamwe na tũkirĩrĩirie hamwe atĩ Ngai nĩ ũkũigua na nĩ ũkũhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakũnenehia mũno mwathani, twagũtĩĩa mũno Ngai, twakwambararia mũno mwathani, twamenya nĩ wambanĩrĩria na ithuĩ mwathani. Hinya ũyũ ndũgũtinũkĩra gatagatĩ mwathani, ũgũtũtwara nginya tũrĩkie rũgendo mwathani, nginya ũkagĩra kanitha mũthamaki wa Isiraeli na kĩrĩa kĩraciarwo nĩ kanitha mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakwambararia mũno ona nĩ twakũgoca mũno, nĩ twagũthathaiya mũno ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaiga we wĩ Ngai kĩhoti tondũ nĩ ũhotete na nĩ tũkuonete. Twaiga wĩ Ngai mũtheru tondũ nĩ tuona ũtheru waku Mwathani, ũgĩtũtatĩria nginya ũtheru Mwathani, ũgĩtũma tũtherio na maguta marĩa ũrekereirie mũthamaki, ũkĩnina maũru mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Namo maũru marĩa meriganagĩria magetua atĩ nginya matiraigua maguta, magetua atĩ nginya matiraigua mũgambo, magetua atĩ nginya kĩgongona gĩtiramaigua. Maũru macio nĩmo twakanjĩra kĩgongona-inĩ rita rĩa mbere nginya rita rĩa mũgwanja. Maũru macio mahingwo biũ, makanio na makirio ki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũthathaiya mũno na twagũtĩĩa, twakwĩnyihĩria mũno ona twakwambararia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya ona twarĩkia gũcokia ngatho. Ngai ũrĩ mwega, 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 nĩtwakwambararia tondũ wĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, nĩtwagũthathaiya tondũ wĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, nĩtwagũtũgĩria tondũ wĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, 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 Ngai ũrĩ Ngai ũrĩ mwega, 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 Ngai ũrĩ mwega. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na ũhoti wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na wega wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na wega wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na thayũ wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na thayũ wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ Ngai ũrĩ mwega, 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 Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Wacemania na wega wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na wega wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na igongona rĩa Ngai no mũhaka rĩkũgarũre. Wacemania na wega wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na igũrũ rĩerũ no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai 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 no mũhaka ũgarũrũke. Ngai ũrĩ mwega. ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai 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 ũrĩ mwega. Nĩtwagũthathaiya tondũ wĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Nĩtwakwambararia tondũ wĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Nĩtwagũtũgĩria tondũ wĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. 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 Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. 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 Nĩtwakwambararia tondũ wĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Nĩtwacokia ngatho tondũ wĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Nĩtwacokia ngatho tondũ wĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Nĩtwagũtĩĩa tondũ ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. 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 Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Hallelujah, ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Oh, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. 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 Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna nada Nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, nimezunguka kote kote. Hakuna na nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, nimezunguka kote kote. Hakuna na hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna nada. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ na gũtikagĩa. Jehovah, the final say. Jehovah, the final say. Jehovah, turn my life around. Jehovah, turn my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah, the final say. Jehovah, turn my life around. He makes a way where there seems no way. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Oh, ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Katika huu mwaka nayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Inyawangaishera, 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 inyawangaishera. Ndombirwo nĩ mũndũ wa magegania. Oh, niĩ nĩ ndombirwo nĩ mũndũ wa magegania. Oh, niĩ nĩ ndombirwo nĩ mũndũ wa magegania. Niĩ nĩ ndombirwo nĩ mũndũ wa magegania. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ndirĩ ndona Ngai toyo, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai toyo ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai toyo, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai toyo ugaga na geka. Auga nĩegũkũrathima, ũguo nĩguo ekaga, ndirĩ ndona Ngai toyo ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai toyo, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai toyo ugaga na geka. Auga nĩegũkũhonia, ũguo nĩguo ekaga, ndirĩ ndona Ngai toyo ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai toyo, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai toyo ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai toyo, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai toyo ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai toyo, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai toyo ugaga na geka. Auga nĩegũkũrathima, ũguo nĩguo ekaga, ndirĩ ndona Ngai toyo ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai toyo, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai toyo ugaga na geka. Gotire mokoro, gorasemania, gotire mokoro, gotire mokoro, gorasemania. No hallelujah, no hallelujah, hallelujah, no hallelujah. Tukarugaga, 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 gotire mathina, gotire mathina, gotire mathina, tũrathemania, gotire mathina, gotire mathina, Haya, koguo tigakorwo mathĩna no gĩkeno, ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa, ĩndĩ kũgĩa ũrata na mũthamaki. Rũgĩra Ngai akorwo nĩ ũtuĩkĩte mũhiki wake. Rĩrĩa gũkaria nũrana, mũhiki ũrĩa kũrĩ mũhikania. No mũtheru akũiganĩra, na nĩ niĩ ndĩramũra. Hallelujah. Hallelujah, gũgakĩamate kũigoro. Ĩndĩ, haya. Haya, haya, haya. Akamuhoera ngwatanĩro ya thũro na wendo wĩingĩhe ũtwatanĩra Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Amen, amen, amen. Najulisha tukuwe na break kidogo, tutaendelea ama sio? Si tuko hapa mpaka che. Ni wangapi wanakubaliana na mimi? Kuna nafasi bado ya kuimba. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Tige kũinũka arĩa mũrainũka na kĩndũ gĩa kũnyua gĩa kũng'arũra mũmero, no no nyende kũũria kana he mũndũ ũngĩenda kũhonoka. Ongorwo nĩ harĩ mũndũ ũngĩenda kũhonoka, no oe guoko gwake na igũrũ. Mũndũ ũngĩenda kũhonoka, guoko na igũrũ, mũndũ ũngĩenda kũhonoka. Nĩ wega kwĩ Ngai tondũ ithuothe nĩ atũhonoketie, na arĩa tũtahonokete ihinda no rĩgũkinya. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Koguo nĩ harĩ na cai na nĩ tũkũũhoera. Tũkĩnyua cai, arĩa mekwenda gũthiĩ na mbere na kũina no megũthiĩ na mbere na kũina. Na nĩ twakenio mũno nĩ gũka gwaku, ũke rĩngĩ na rĩngĩ. We uma mũthenya waku wa mbere, igua ũnyitĩtwo ũgeni mũno thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ tũrakũbatara nyũmba-inĩ ya Ngai, ũigue wega ũrĩa ũkoragwo gwitũ, ũigue wega ũrĩa ũkoragwo nyũmba-inĩ ya baba. Kĩu no kĩambĩrĩria. Mũini wa rwĩmbo ithe ndaraigire kĩu no kĩambĩrĩria na tũtirĩ tũrakinya. Koguo kĩu no kĩambĩrĩria. Karibu sana nyũmba-inĩ ya Ngai. Sunday ĩno yũkĩte, karibu sana. Tũkũnyitĩte ũgeni mũno na nĩ twakenio nĩwe. Ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Ndigũkwĩra wĩigue wĩ mũciĩ, tondũ rĩngĩ no ũkorwo ũtigire mbara nene kũu. Rĩngĩ ona ũtigire thaburia ĩmwe ĩ mũrango-inĩ, ĩrĩa ĩngĩ ĩna kũu. Koguo ndakwĩra wĩigue wĩ mũciĩ, ũkwambia kũririkana o marĩa ũtigire mũciĩ. Wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Ngai tũhoere cai. Twagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhũnĩtie na cia kĩroho mwathani. Ũgatũitĩkĩrĩria nginya gĩkombe gĩkaiyũrĩra mwathani. Thengiũ nĩ ũguo Ngai wa Isiraeli. Mũthenya nĩ wakinya ithe witũ, kana ithaa nĩ rĩakinya baba, rĩa kũnyua kĩrĩa ũtũhete mũthamaki wa Isiraeli. Thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa aciari aitũ gũtwĩciria wega mwathani. Makona baba nĩ twagĩrĩire kũnyua gĩkombe gĩa cai mwathani. Gĩkĩrathime gĩtuĩke ndawa mĩĩrĩ-inĩ itũ. Ithe witũ wa matu-inĩ, tũgĩthirwo nĩ heho ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ witũ, gĩkorwo kĩrathimĩtwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Ndakũhoya baba, na harĩa indo icio ciumĩte ũtũme icoke maita maingĩ mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha baba witũ Jehova Ngai monage gĩa gũtuga andũ aku mwathani. Ĩyo no njĩra ya gũkuonia ũrĩa makwendete mwathani, ona mangĩgũtungatĩra mwathani. Nĩ tondũ ũngĩmahe nyingĩ ona makĩria ma ũguo, no matuge andũ aku ona makĩria ma ũguo. Nawe wĩ igũrũ nĩ ũkũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Koguo tũkĩnyua cai no tũheo nyĩmbo, tondũ nĩ tũrathimĩtwo, tũtingĩongerera ũndũ ũngĩ. Kiugo nĩ tũhetwo, tũtingĩongerera ũndũ ũngĩ. Tũheo nyĩmbo cia kũina. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahota na nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ Andũ aingĩ maetwo nĩ Mwathani, ndirĩ hingo ngetigĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Wĩ mũthatũri mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai wĩ mũhihinyi, Ona ningĩ wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete Nĩ ũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩ ũthondekete, ũkandura, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩ ũndurĩte ũgathondeka, eh. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Haiya, Ngai wĩ mũhihinyi, Eni Ngai, wĩ mũthondeki, Oh, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ Nĩ niĩ ũhihinyĩte, ũthondekete, nĩ ũthondekete, ũkandura, ũkandura ũkandua, Ngai Hallelujah, ũkĩrĩ ũngĩenda. hallelujah. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai wĩ mũhihinyi, Ngai, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, Ũguo nĩguo nĩguo, ndagũtua. tondũ harĩ niĩ Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, nĩ ũthondekete, Jehova, ũkandura ũkandua, Ngai Ĩrorenda, ũkĩrĩ ũngĩenda. we Ngai wĩ mũhihinyi, mũthondeki wa wĩ rĩũmba, mũthondeki, maũndũ wĩ mũmbi Honoka andũ a Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.